Ngai akiruta murio agiciarwo na nyama ya mundu akimuruta we ari ngoima ya thakame theru tondu Jesu ari na thakame theru koguo igongona ria Jesu ri riari ria thakame ya guthambia mehia maria maingirire hindi ya Adamu na Eva nigetha tukona muoyo wa tene na tene no ritiari igongona ria njino ria mahaki. Karibu sana mwirori na muthikiria wa Bamase TV kuria gothera twirorera gukuhi na kuria tukwenda kunyita ugani na gugutambura na gukugeithia ni wega ni tondu wa guikaraga thĩ mugatũthikĩrĩria tugatithio tuwe muno no ni mwitukagia gutuhe kamweke tukamurehera ndomiriri Ngai uria roiga tukamurehera ahunjia tukamurehera agongoni tukamurehera andu methamba o yothe tondu thĩ ĩno nĩ itu kana bũrũri ũyũ nĩ Ngai ũtuhete na tugagucokeria Ngai ngatho ni tondu wa we ugikaraga thĩ ugatũthikĩrĩria ho kwa Bamase TV ngwiraga twaragia uhoro wa ma na tukaria uhoro wa maundu maria marekeka o muthenya umuthi tukakurunga uhoro wa kigongona na magongona itikania hamwe nanie andu ni marĩtie uhoro wa magongona muno makauga thakame ya Jesu Kristo ni yaiganire and that is it angi makauga hihi tuguthie mwena uria ungi turute mburi turute ngoima turute maundu macio mothe no muthenya umuthi gia gitio kinene muno njokete kundu gwitagwo Shaka muthiro konyona nake haha ri wana tuona o haha twaikarite na riu twacoka oro ringi nake koguo kahapo na ndinama nitugukorwo turi uteithio kuri we bwana Mbugu wi thayu ndira muingi muno neguo Bamase yes okuririkania eroreria Bamase TV amaritwo jetagwo wa Mbugu wa Nyamu kana mukui mondo wa mathaga ma kigongona kia Jehova owe Murungu mwene nyaga neguo ndirikanagia andu ni ndungata ya Ngai na nie na Yeshua Hamashia Jesu Kristo wa Nazareth twi ndugu Johana 15 kamuhari ga 15 ikauga ni ndigete kumwita ndungata tondu maundu maria heagwo ni awa ni mathiri hau ndaugite thiri maundu maria heagwo mama ni awa ni ndimwiraga koguo he maundu ndungata cia Ngai ciiragwo na ni kuri maundu arata a Ngai aria me ndugu na Jesu mamenyaga mbere ya ndungata imenye ni ngenaga tondu ni ndi murata wa Jesu yes na ndi murata wa Ngai neguo na njuge eroreri karibuni asante mwanako tu nake haha ri yes ni akwiyuga etagwo atia no Bamase ini ndi muthuri mugikuyu neguo murumiriri na murata wa Jesu tori agwirire na muthuri mugikuyu ugaga atiriri wathi wakora ongagirirwo ki Pego kafisi. Ngagiriro ofisi. Ofisi. Yeah. Yes. Karibu sana. Murumiriri wa Bamase nanie njitagwo Makara wa Mbui. Nie ndi ndungata ya Ngai na ni njitikitie Jesu Kristo. Na ngamumbura. Na ngatwarana na njira ciake na maundu maria mothe atutigeire na wendi wa Ngai uria tubatie gukorwo tugika thĩ ĩno ona maundu maria mothe ona muthandikire mathani mothe 10 maria tubatie gukorwo tukirumirira na Jesu naugire onamo mathiagwo namo na mbere nigetha tuikaranie na wendi wa Ngai na andu aria angi karibu sana bwana Makara basi tamambiriria yes muthu ni njokire na Ethiopian Bible ino yanario horo wayo ni ndakenia tondu mara translate na githungu tondu ria mundu arauga atiriri the Bible says ni njuragia mundu ni Bible which Bible tondu Bible ino ri no Bible no ya Gikuyu cieri ni cia Gikuyu ni cia Bible Society na ni tuli Bible iria ya tugaga ya Pentecostal ni buku 66 yes no 67 ni tuli Bible ya Catholic ni buku 73 ino nayo ikoragwo na buku ni kuri iri 83 na kuri iri buku 88 ni kutaga muno buku ya Enoch koguo ni ngenagio nino to ni iri buku ya Enoch okay tondu buku ya Enoch niyo yariti horo wa kirima kia Ngai na uria thuku cia muico Jehova Ngai owe Murungu mwene nyaga kugerera kiugo giake akanyururukagira kirima gia kirinyaga agioka gutuithia cira na kihoto na agioka kurehe mawega make. Bamase, the floor is yours. Yes. Otogwo ndatemera mwirore witu njira
bwana wa Mbugu unjitike tugwete Mr wa Mbugu kana murata wa Ngai murata wa Ngai andu ni maitio horo wa magongona muno tutikuta magongona takame ni aiganire especially Pentecostal takame ni aiganirire kana aiganire tutikubatara kuta magongona magena kio ututaririe hamwe na bwana Eric ni murata wakwa muno Makara ni murata wakwa muno koguo ndoka ututaririe atiriri uhoro wa kigongona na magongona. Okay, Bamase Nyamuro tukumitwara maita mere. Yes. Makara ni akumutwara uhoro wa magongona mambiriirie ha. Kigongona na magongona mambiriirie ha. Ndegwire mugijogi akiuga ati ni andu meheire magongona. Tuguthie Biblia-ini tore magongona mambiriirie ha. Makara ni agututwara magongona kuma haria mambiriirie. Aturehe nginya ciana cia Israeli aria ciakinyire na mawatho ma magongona maria mahetwo. Ni tukoheana uhoro wa magongona maita maya. Kigongona kia mbere ni magongona ma mahaki. Magongona ma mahaki ni maria andu marutaga kuhaka Ngai. Ngai ndaheagwo ni kuhakagwo tondu indo ciothe ni ciake. Tukimuhakaga na indo ciake. Magongona ma mahaki. Na magongona ma mahaki ri ni kwari magongona ma njino. Na njino kwari maita meri, kwari njino na kwari njino complete, kwari burnt offering and complete burnt offering. Na tuoka uhoro wa magongona ma njino ndiakoragwo iri ya ngoima na ndegwa peke yake. Ungithie Biblia-ini kona ciana cia Israeli ni ciatwaraga nginya njino ya ndutura. Ni matwaraga nginya njino ya muhia utukanitio na maguta. Makaheana. Na magongona macio ma njino macio ma mahaki ma Ngai ariaga mutarariko. Ti nyama ici ariaga. Ikauga atiriri a pleasant aroma magongona macio maruto ma mahaki ma ngoima ri yacinwo ri Ngai ni akenagio ni mutarariko, the pleasant aroma. Ni tore magongona magi turutaga ma kwihotha tura tugitwaraga indo ta fast fruit na kadhalika. Na ni tore magongona ma mehia. Koguo magongona ma njino timo mari magongona ma mehia. Ni tuguthie through Biblia-ini na no tugucoka tumarie Ugikuyu-ini. Kae tumaga tumarie Ugikuyu-ini ni tondu turari uhoro wa thamaki wa Ngai. Uhoro wothe wa kiugo ni uhoro wa thamaki wa Ngai. Na uhoro wa thamaki wa Ngai ri, uhoro wa thamaki wa Ngai ni thamaki uria Ngai ombire na thamaki uria Ngai endaga kuhanda. Na ndirikania andu riria twahonoka kana riria twamenya Ngai tugaga ni twaingirwo thamaki-ini wake. In spirit ni twingiragwo thamaki-ini wake. No ndi wengi ni twaririe na tukiuga uthamaki ucio twi naguo miri itu tunyitaga. Ngai ni araurehe au hande thi no we manifest physically na ni ho turorete na rikio bururi urona wina gitarari kiagago kiingi muno. Gutire handu maundu mahitanitie. Uguo niguo Ngai agute gugathie tondu ni mwatuire Ngai ni cuguo mucuhage na ndarenda kumwamba kumuonia ti cuguo. Icio ni tukwaria thutha-ini tukwaria. Yes. Koguo ni tukoba kuhoro magongona tondu magongona ma njino matiathirire. Na tutanambiriria Makara ni ugia ni Jesu we mwenyewe ni augire akiuga gutiri undu wa watho ona umwe eheria nginya gaturumo. Matthew 5:17 ndio gututhomera na Gikuyu Makara. Gutire uhoro wa watho arutire na watho na wari na magongona ona gaturumo. Ona Jesu mwenyewe gukua gwake na kurutwa rigongona gutire handu watho wacenjirie. Na macio mothe ni tugutariria. Oka gutire handu watho wacenjirie. Ndari handu Ngai anirire magongona mathakame. Na koguo magongona ma mehia ri maguthambia mehia ri no thakame yacenjirie. Ikiuma ya ndurume na ya ndegwa gioka yake. Koguo gutire handu magongona mathakame mathirire. Koguo ni tuguka gutariria what exactly want to mean. Koguo Ngai ndari atiga kwenda magongona ma mahaki ma njino. Na buku ya Malaka ni tuguthoma ithatu ni yugite kahinda ni gagoka magongona macio ma mahaki macio ma njino macio mangenagia Ngai na murukio wamo augite ni magacoka. Na Ngai ni athanite na ni macoku na icio ni tukwaria. Ko ngenda Bamase kwanza Makara ambia tutware mbere tutware atiriri magongona ma njino ri mambiriirie ha tutanoka ru magongona ma mehia ru gongona ria mehia turoka Leviticus 4 no tugoka nginya 13 ru tugoka ni ugututwara magongona macio mothe nginya ru tukinye Leviticus magongona ma mehia ututware through magongona ma mahaki ma njino ma Ngai mambiriirie ha no metagia na metagwo niki. Karibu Bwana Makara. Ni thengio muno tukwamba tuthome Mathayo 5:17 no guteithia guthoma uria ukaria. Tigai kwigereria ati ndokire gutharia watho kana mohoro ma anabii
ndiokire kumatharia no kumahikia tondu ucio ngumwira atiri nama ati nginya hende iguru na thi gugathira hatire kairia ka ae kana gakururo gati gagathira watho-ini onari nginya maundu maguo mothe makahinga. Bamase ni no tuthigite wega muno kiria na no igwa ma Jesu mwenyewe ni atwira matho macio tuhingagie no ngiro ibuku ri likirikaniro ri Ngai kuri kundu gwite matho macio tuhingagie na magongona macio mahingagio tuthi igongona ria mbere no wekire igongona ria mbere kirikaniro-ini aca ni fact no mundu ndiciga ni Ibrahimu aya ti Ibrahimu before Ibrahimu ri nigekitwo magongona mangi Ibrahimu okire guthii namo na mbere igongona rimwe mundu uria wekire ria mbere na rikenia Ngai muno riri ibuku ria Genesis 4 muhari wa 4 rekirwo ni ya mbere kari ari burnt offering kiambiriria 4 onake Habili agitwara mburi imwe ciake iria ciarigithanĩtwo nĩ mbũri cia rũũru rwake ona maguta mamwe macio nake Jehova agĩtĩkĩra Habili na ihaki rĩake nake Jehova agĩtĩkĩra Habili na ihaki rĩake kuguo ri mahaki Ngai atwaragirwo mahaki nikio ona tha icio Habili ni atwarĩire Ngai ihaki na Ngai agikena muno nirio tuthie ona korwo mũrũ wa nyina nĩ aiguire wiru nĩ Ngai gũkena kuguo ri Ngai ni akenaga ni mahaki kuguo andũ arĩa mũndũ ũrĩa ũtakenaga Ngai akĩhakwo nĩ mũcukani kuguo ũngĩrora Genesis 8 ihaki rĩngĩ rĩakenirie Ngai muno kĩambĩrĩria 8 mũhari wa 20 yarutirwo nĩ Nuhu wa 20 nake Nuhu agĩakĩra Jehova kĩgongona agĩtwara nyamũ ĩmwe cia mĩthemba o wothe ũrĩa ũtarĩ mũgiro na ĩmwe cia iria injoya mũthemba o wothe ũtarĩ mũgiro agĩcirutĩra kĩgongona-inĩ kĩu ituĩke mahaki ma njino 23 kiria oyo 21 nake Jehova akĩigua atĩ mũcingo wa nyama icio nĩ mwega ningĩ Jehova akĩĩra na ngoro atĩrĩ ndigacoka gũthahĩria andũ tĩri rĩngĩ ona gũkorwo methugunda marĩa ngoro ciao ithundũkĩte makoragwo marĩ o moru kuma o ũnyinyi-inĩ wao ona ningĩ ndigacoka kũhũra kĩrĩa gĩothe kĩna muoyo ta ũguo njĩkĩte nigetha Ngai ni akenirio nĩ ihaki rĩu rĩa Nuhu kinya akiuga we ndakamina thĩ rĩngĩ na maĩ kana gũthahia kĩndũ gĩothe kuo ihaki harĩ Ngai nĩ kĩndũ gĩa bata mũno na no aigua Ngai arĩaga mũtararĩko mũcingo ũcio kuma ihaki-inĩ rĩu ũguo kuguo rĩ tuthie handũ hangĩ rĩu haha nĩ andũ aya merutĩire nake harĩ kĩambĩrĩria 15 Ngai nĩ etagia ihaki ũngĩenda ũngĩmũria ũndũ nĩ eraga andũ ndutirani ihaki kĩambĩrĩria 15 muhari wa 8 kinya 11 nake akĩũria atĩrĩ Mwathani Jehova ngũmenyithio nĩkĩ atĩ nĩ ũgatuĩka igai rĩakwa nake akĩmwĩra atĩrĩ ta njoera mori ya mĩaka 3 na harika ya mĩaka 3 na ndũrũme ya mĩaka 3 na ndĩrahũgi na kĩana kĩa ndutura nake akĩmwoera icio ciothe agĩciatũranga na gatagatĩ njatũ igĩrĩ
nacio njato icio agĩciara mĩhari akĩringanagia ũrĩatũ na rũrĩa rũngĩ. No rĩrĩ nyamũ icio cia njoya ndaigana gũciatũranga, nacio nderi igĩitĩka gũcuhũkĩra nyamũ icio thĩnje. Nake Ibrahimu agĩciũmbũra, na rĩrĩa riũa rĩatuire gũthũa, Ibrahimu akĩgwatwo nĩ toro mũnene, na atĩrĩ agĩtebeba nĩ ũndũ wa gũtumanĩrwo nĩ nduma nene. Nake Jehova akĩĩra Abrahamu atĩrĩ, menya nama atĩ mbeũ yaku nĩ ĩgatũũra ũgeni-inĩ bũrũri wene, na ĩtungatagĩra ene kuo, nao nĩ magatũũra mamĩnyariraga mĩaka 400. Na ningĩ atĩrĩ, rũrĩrĩ rũu nĩrũgatungatĩrwo nĩo, na nĩ niĩ ngarũciirithia, na thutha wa ũguo nĩngacoka kuma kuo na ũmathi mũingĩ. Ũrakinyia hau? Hau ũguo. Koguo na Ibrahimu rĩ, kĩu nĩ kĩgongona ambire kũrutĩra Ngai, na aruta rĩ, ona haha akomirwo nĩgetha indo icio ciĩke atĩrĩ, na Ngai akĩmũribirĩra maũndũ kinya marĩa magekĩka. Koguo magongona rĩ, nĩmo ndungata cia Ngai ciatũrĩte cirutĩte. Rĩu tũthiĩ harĩ o Ibrahimu. Rĩu igongona rĩrĩa andũ aingĩ moire Ibrahimu rĩ, nĩ rĩa mũriũ rĩa Isaac. No tũgĩkinya rĩa Isaac rĩ, kũrĩ kĩgongona kĩmwe Ngai nĩgetha arathime Ibrahimu amwĩrire eke. Nĩ kĩambĩrĩria 17:10. 17:10. Na rĩrĩ, kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩrĩa mũgũtũũra mũrũmĩrĩire gitũ na inyuĩ na mbeũ yaku ya thutha nĩkĩo gĩkĩ, atĩ o mũndũ o wothe wĩ thĩinĩ wanyu wa mũthemba wa arũme no nginya akarua. Rĩu kĩu nĩ kĩgongona kĩngĩ, na no igua kĩerwo atĩa, ũrĩ thĩinĩ wanyu rũrĩrĩ rwao rwa Ibrahimu kinya njiarwa cigoka. Kĩu nĩ kĩgongona Ngai aheanire, na akiuga kĩrĩa ĩyo rĩ, kinya njiarwa cigoka. Na nĩrĩo kuona harĩ Exodus 4 mũhari wa 24. Exodus 4 kamuhari ga 24 kinya 26. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa marĩ njĩra magĩthiĩ, makinya kĩraro-inĩ, Jehova akĩmũtũnga, akĩenda kũmũraga. Ũcio nĩ mutha. Ngoreza ndahĩtia. Jehova akĩmũtũnga, akĩenda kũmũraga. Nake Sipora akĩoya kahiga ka mũthemba wa rwenji rwa ngoma, akĩruithia mũriũ nako gakonde kau agĩgaikia magũrũ-inĩ ma Musa, akiuga atĩrĩ, nĩ wagĩtuĩka mũhikia na njĩra ĩyo ya thakame. Nĩ watuĩka mũhikia na njĩra ĩyo. Mutha nĩgetha ende kũragwo rĩ, nĩ kũgimaria atagimarĩtie mũriũ. Covenant ya ĩrĩa Ibrahimu arĩ nayo na Ngai. Koguo rĩ, andũ mangĩũka rĩu mambie kuga covenant kĩgongona kĩrĩa Ngai augire arutagĩrwo kĩage kũrutwo rĩ, nona kinya punishment nĩ roka direct. Tondũ yo mutha nĩ angĩa punishirwo nĩ gũkorwo atahingĩtie kũruithia mũthenya wa kanana. Kũruithia nake nĩ akararĩtie kũruithia mũriũ wake. No ũcio rĩu nĩona arĩ mũnene. Nĩ angĩakararĩ, tondũ rĩu rĩ nĩ ahitĩirie Ngai, na rĩu nĩgetha mutha nĩ aprepare-agwo nĩgetha
ona akiheo mathani na indo ici ingĩ Ngai akoragwo amũrĩte mũndũ kuuma arĩ o mũnini na akamuhe maũndũ marĩa abatie gwĩkwo no nginya tũtũre twathĩkĩte na ikĩo Jesu atwĩrire Matthew gũtirĩ watho okire gũcenjia ona gaturumo kana kĩ okire ndaokire gũcenjia kĩndũ okire kũhingia koguo nona haha kwa kũhingia watho ũyũ nĩ watũma Mutha atuĩke apanishwo akenda kũragwo na hau nĩ kũragwo robe na gũtirĩ kaba tũhingagia mawatho tondũ bara ya Mwathani nĩ nditũ mũno rĩu tũke harĩ burnt offering o tũrĩ o hau rĩ Ibrahimu nĩ arutire kĩgongona koguo rĩ Ibrahimu onanirie nĩgetha magongona andũ nĩguo magaga kũmathĩkĩra Ibrahimu nĩ atũmirwo kĩgongona-inĩ kĩngĩ kĩrĩ Genesis 22 mũgwanja kinya 60 koguo rĩ Ibrahimu agĩathĩka na niho Ibrahimu ona mũriũ nĩ amũragia tondũ nĩwe nĩ mkuu mũriũ nĩ oĩ ũngĩona ngũ na indo ici ingĩ rĩ nĩ ũbatie ũkorwo na igongona rĩa njino na rĩu erwo nĩ ithe nĩ tũthiĩ so ũrĩa covenant Nuhu aheirwo gũtũre gwĩkĩkĩte ũguo koguo ya Aisraeli nĩ moe nĩ kũrutagwo magongona ma njino na ikĩona mũriũ akĩũria ithe atĩrĩ nĩ twagĩthiĩ tũtirĩ na ngoima ya njino twathiĩ atĩ igongona-inĩ rĩa Ngai koguo kinya aciani nĩ makoragwo na kĩo ĩrĩtwo even the descendant to come matũre moyũte ũguo aoda ya Levites matũre mamenyete kĩgongona kĩu rĩu tũngĩthiĩ handũ hangĩ rĩu tũthiĩ ibuku rĩa Leviticus ni Alawi maũndũ ma Alawi ĩmwe kinya ithatũ haya nake Jehova agĩĩta Musa akĩmwarĩria arĩ hema-inĩ ya gĩtũngano akĩmwĩra atĩrĩrĩ arĩria ciana cia Isiraeli ũciĩre ũũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ona ũrĩkũ wanyu egwĩtwarĩra Jehova kĩndũ gĩa kũmũrutĩra rĩ indo cianyu iria mũrĩrutaga nĩ ũhiũ naguo ũguo nĩ ta kuuga ũhiũ wa ng'ombe na mbũri na rĩrĩ kĩndũ kĩrĩa mũndũ ũcio ekũruta kĩngĩkorwo nĩ kĩa ihaki rĩa njino kiumĩte rũru-inĩ rwa ng'ombe rĩ akĩrute kĩa njamba ĩtarĩ na kaũgũ amĩrutĩre mũromo-inĩ wa hema ya gĩtũngano nĩgetha etĩkĩrĩke arĩ mbere ya Jehova ĩyo kĩu nĩ igongona rĩa njino rĩu burnt offering nĩguo ĩtĩtwo na gĩthũngũ rĩa kerĩ igongona rĩngĩ rĩarutagwo rĩ rĩrĩ Leviticus rĩrĩ Alawi ya kerĩ nayo rĩarutagwo indo cia mĩgũnda cirĩ cia njino Alawi ya kerĩ o ĩmwe kinya ithatũ na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ona ũrĩkũ egwĩtwarĩra Jehova kĩndũ gĩa kũruta kĩa ihaki rĩa mũtu rĩ kĩndũ gĩake gĩa kũruta gĩgatuĩka mũtu mũhinyu mũno na awĩitĩrĩrie maguta na awĩkĩre ubani acoke atwarĩre ariũ a Haroni icio athĩnjĩri Ngai naguo mũtu ũcio mũhinyu mũno mũthĩnjĩri Ngai awĩrũmĩre rũhĩ rũgima hamwe na maguta maguo na ubani ũrĩa ũrĩ ho wothe acicinĩre kĩgongona-inĩ kĩa igũrũ ituĩke ũndũ wa gũtũma andũ maririkanwo nĩ Jehova rĩu nĩrĩo ihaki rĩa gũcinwo na mwaki na gũtũma mũtararĩko ũrĩa unangaga wega ũiguo nĩ Jehova koguo no mũtararĩko nĩ mũtararĩko so kĩndũ gĩothe rĩ rĩu nĩ mũtararĩko wa indo cia mũgũnda kĩu nĩ kĩgongona kĩngĩ kĩrĩa kiuma gĩa gũcina kĩndũ gĩthire biũ burnt offering ya mbere rĩu nĩ kũrĩ ĩngĩ nĩ ndĩanĩro fellowship offering nĩ ndĩanĩro
niyo ya mbere ndĩmĩiguĩte before ndĩmĩonete Bible-inĩ rĩ, ndamĩiguĩte harĩ athuri a Gĩkũyũ ndĩanĩro ya andũ kũrĩanĩra na Ngai, ona ndarigagwo nĩ atĩa to thaa icio no ngĩkiuga no rĩu ndacokire ngĩthoma kĩrĩkanĩro fellowship offering ndĩanĩro ĩrĩ Leviticus 3 1 nginya 3 Leviticus 3 ibuku rĩa maũndũ ma Lawi 3 kamarika nginya gakĩra 3 na rĩrĩ kĩndũ gĩake gĩa kũrutĩra kĩngĩkorwo nĩ kĩa igongona rĩa ũiguano nake akorwo egũkĩruta ũhiũ-inĩ wa ng'ombe rĩ, ona gĩkĩa njamba kana nga agakĩrutĩra Jehova gĩtarĩ na kaũgũ, nayo nyama ĩyo yake ya kũrutwo ambe amĩigĩrĩre guoko mũtwe, acoke amĩthĩnjĩre hau mũromo-inĩ wa hema ya gĩtũngano. Nao arĩa a Haroni acio athĩnjĩri Ngai maminjaminje thakame yayo igũrũ rĩa kĩgongona mbarĩ ciothe. Na rĩrĩ thĩinĩ wa igongona rĩu rĩa ũiguano nĩ akarutĩra Jehova nyama ĩmwe ya gũcinwo na mwaki, nacio nĩ rwambũ rũrĩa rũhumbagwo nyama cia nda na maguta ma nda mothe, na higo cierĩ hamwe na maguta marĩa magwataine nacio honge-inĩ, na havaya wa ini-inĩ ũrutanĩrio na higo. Nĩguo ngĩthoma 11 mũhari wa 11 nake mũthĩnjĩri Ngai acinĩre nyama icio kĩgongona-inĩ kĩa igũrũ, ĩyo nĩyo ndĩa ĩrĩa ĩrutĩirwo Jehova ya ihaki rĩa gũcinwo na mwaki. Reke njokere hau makara hau ndi ndathoma na wandeithia mũthĩ rĩu nĩ twĩkaga Gĩkũyũ-inĩ. Nake mũthĩnjĩri Ngai acinĩre nyama icio kĩgongona-inĩ kĩa igũrũ, ĩyo nĩyo ndĩa ĩrĩa ĩrutĩirwo Jehova ya ihaki rĩa gũcinwo na mwaki. Ũguo ĩyo nĩ ndĩanĩro, ĩrĩa ĩngĩ nĩ njino. Ĩno nĩ ĩretwo rĩrĩ, nĩ ĩretwo complete burnt offering. Ĩrĩa nĩ complete burnt offering, ĩno nĩ burnt offering. Ĩno nĩ ndĩanĩro, nĩ fellowship. Ĩno nĩ mũrarĩa nĩ fellowship offering. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ burnt offering na rĩrĩ Gĩkũyũ-inĩ. Ĩni no akinya maugĩte rwambũ, o ũguo noguo ĩkũgĩ noguo gĩkaga rwambũ. Ũguo ĩyo nĩyo fellowship, ndĩanĩro ya Ngai na andũ. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ njino yake na cierĩ no acicinagwo na mwaki. Rĩu tũcoke harĩ Exodus. Ciana cia Israeli cierirwo hingo ya Passover, cierirwo ndĩanĩro yanyu na Ngai, nyama icio citigatherũkio, citikarĩo ciĩ njĩthĩ, cirĩo cicinĩtwo na mwaki. Na kĩgongona kĩu rĩ kĩrĩ Exodus rĩ, Musa aheirwo rĩ, erirwo kwanza ambe ete athuri elders a community ĩyo ya Israeli mathiĩ maikare thĩ nĩgetha matarĩrie o mũndũ wothe kĩgongona kĩrĩa kũruta. Nĩkĩo mekire Passover, kĩgongona kĩrĩa kĩarĩ harĩ Passover ĩyo nĩyo yarĩ ya bata mũno harĩ rũciaro rwa Israeli, na nĩkĩo kĩgongona gĩkĩ Ibrahimu arutĩte mbere. Nona kĩrĩa Ibrahimu ambĩte kũruta mbere na akĩrwo magaikara kũrĩa mĩaka 400. Rĩu nĩgetha maume kũu rĩ, nĩ kĩgongona gĩkĩ kĩarutirwo na kĩarutirwo nĩ Musa hingo ya Passover. Kĩrĩ Exodus 12. Exodus 12 kumia 1 kinya 5. Haya, nake Jehova akĩarĩria Musa na Haroni kũu bũrũri wa Misiri, akĩmera atĩrĩ, mweri ũyũ nĩguo ũgatuĩka mweri wa mbere ya mĩeri ĩrĩa ĩngĩ harĩ inyuĩ, na ũtuĩke mweri wanyu wa kwambagĩrĩria mwaka naguo.
arĩria kĩrĩndĩ gĩothe gĩa Isiraeli ũkĩrĩ atĩrĩ, mũthenya wa 10 wa mweri ũyũ wakinya rĩ, nĩgege carĩria tũtũrũme kana tũrũhi. O mũndũ ecarĩrie kamwe o ta ũrĩa mũciĩ wake ũtariĩ, nako gatũrũme kamwe gatuĩke ka mũciĩ ũmwe. Na rĩrĩ, andũ a mũciĩ ũmwe mangĩnyiha akũnina gatũrũme kamwe rĩ, mwene mũciĩ ũcio nĩeturanagĩria na mũndũ ũngĩ ũrĩa mahakanĩtie nao mahakanĩte nao magĩkĩruta kamwe na kũigana andũ a mũciĩ ya mĩciĩ ĩyo o ta ũrĩa maigana magĩtarwo. Gatũrũme kamwe nĩgagataragĩrwo andũ na gũkarĩa o ta ũrĩa mũrĩre wa andũ wa mũndũ o mũndũ ũtariĩ. Nako gatũrũme kau no mũhaka gagakorwo gatarĩ na ũgũ na gakorwo gatakĩrĩtie mwaka ũmwe. Na ningĩ rĩ, mũgakanyita rũũru-inĩ rwa ng'ondu ona kana rwa mbũri. Nĩ mũgakaiga gaikaire o nginya rĩrĩa mũthenya wa 14 wa mweri oro ũcio ũgakinya. Na mũthenya ũcio rĩ, kĩrĩndĩ gĩothe kĩa Isiraeli gĩgathĩnja tũtũrũme tũu hwaĩ-inĩ. Nĩguo merwo methe na gaikare mũciĩ wao thikũ 14. Kambe gaikare kũu kwao na mũndũ arore ũrĩa maigana. Na niho merĩtwo 11 atĩrĩrĩ, o hau 11 merĩtwo macine matiga citherũkie kana kĩ macicine. Na nĩ Isiraeli ũngĩrora Exodus hakuhĩ othe kinya Mutha agĩũka rĩ, arĩoke nĩgetha arute ciana cia Isiraeli to gũciruta Isiraeli cithiĩ handũ cirĩrutagĩra Ngai magongona. Tũngĩthoma ĩyo thama ya 5 thama 5 ĩmwe kinya 2 moragia atĩrĩrĩ, rekereria ciana cia Isiraeli cithiĩ cirute magongona. Thutha ũcio 5 kamũhari kemwe, thama 5 kamũhari kemwe. Thutha ũcio Musa na Harũni magĩthiĩ kwa Firaũni makĩmwĩra atĩrĩrĩ, Jehova owe Ngai wa Isiraeli ekuuga ũũ, reke andũ akwa mathiĩ nĩgetha makagĩe na gĩathĩ gĩa kũndungatĩra kũu werũ-inĩ. Nake Firaũni akĩũria atĩrĩ, nake Jehova nũ ũcio ngwĩrwo atĩ njigue mũgambo wake ndeke Isiraeli mathiĩ? Jehova ũcio ndĩmũĩ niĩ, ona ningĩ rĩ, ndingĩtĩkĩra Aisiraeli mathiĩ. Na ningĩ rĩ, ndingĩtĩkĩra Isiraeli mathiĩ. Nao makiuga atĩrĩ, Ngai wa Ibrahimu nĩatũkorete ta twĩtĩkĩrie tũthiĩ rũgendo rwa mĩthenya 3 werũ-inĩ tũkarute igongona rĩa kũhaka Jehova Ngai witũ, nĩgetha ndagatũharũkie na mĩthiro, ndagatũhurũkĩrie na mĩgiro, kana atũninithie na rũĩ rwa njoya. Nona Isiraeli mendaga tu kũheo thikũ 3 mathiĩ marutire Ngai kĩgongona kĩa ihaki werũ-inĩ. Nake Firaũni no kũmia ngoro, na nĩkĩona acemanirie na mathĩna macio mothe tondũ ndendaga ciana cia Isiraeli cithiĩ cihoe, ndendaga ciĩke magongona mao tondũ meka magongona mao rĩ, Ngai nĩagũkena nĩ magongona macio. Koguo rĩ, ona thaa icio ũngĩona magongona mũno makĩhũrwo rĩ, menya kũrĩ andũ matarenda wendi wa Ngai wĩkĩke. Tondũ ona Firaũni, na hau nĩho Ngai athiaga akĩrakaraga,
karaya makauga ni makwenda kigongo kwanza mahoya thikũ ithatũ na thikũ icio ithatũ Exodus nĩ merĩte wega haha mutha nĩ amerite ona magĩthiĩ gwĩka magongona mothe kinya nĩ mehingaga mehingo magĩthiĩ ona magĩthiĩ kĩrĩma-inĩ mutha nĩ ameraga matigakorwo kinya makĩonana na atumia ao kuo kĩgongona kĩu gĩthio gwĩkwo nĩ kĩgongona gĩakoragwo kĩrĩ kĩa Ngai na kĩa gĩtĩo kinene mũno no ũrĩa Farao nĩ akĩrekaga mathiĩ meke kĩgongona no magiragio tondũ nao mendaga indo igua Ngai wa Ibrahimu ũrĩa Ibrahimu ekaga noguo aya mendaga gũthiĩ na mbere no nao magakĩgirio marĩ kũrĩa Egypt rĩu nĩ twacira ũhoro wa magongona ma njino rĩu tũthiĩ nĩgetha tũrĩkie igongona rĩrĩ magongona ma njino rĩ Isaia 43 Isaia cigana 43 Isaia 43 na menya Isaia okire thutha miaka 1000 thutha wa Musa 1000 years later Musa yarĩ 1800 BC na Isaia okire 800 BC millennium ngima koga 44 43 nĩ millennium ngima mwathani ekuga atĩrĩ we Israeli nĩ ũnogetio nĩ niĩ na ũkaga gũthathaiya nĩ wagĩte kũndutĩra magongona ma njino ma ndũrũme na ũkaga kũhe gĩtĩo na magongona maku niĩ ndiakũritũhĩirie maũndũ ma gũgwĩtia maruta o kana ngĩkũnogia ngĩtia ũbani werĩ niĩ rĩ ndũngũrĩire ũbani ningĩ ndũhũnĩtie na maguta ma nyamũ ciaku cia magongona no rĩrĩ nĩ ũkũnditũhĩra ũnditũhĩire na mehia maku na ũkanogia na mahĩtia marĩa wĩkĩte no ona kũrĩ o ũguo rĩ nĩ niĩ Ngai ũrĩa ũkũhagĩra mehia maku na njĩkaga ũguo nĩ tondũ wa gĩtĩo gĩakwa mwene ndigũcoka kũririkana mehia maku ũkatũthiĩ ciira-inĩ gwĩta thitango ĩrĩa ũgũthitanga nacio heana itũmi cia kuonania atĩ wĩ kĩhoto-inĩ gukaguo ũrĩa wa tene nĩ ehirie ona atongoria anyu nĩ mahĩtĩirie athani anyu nĩ mathahĩirie hekarũ yakwa koguo ngĩrehithĩria Isiraeli mwanangĩko ngĩrekereria andũ akwa marumwo ũngĩrora Isaia ĩyo rĩ Ngai aratwĩra nĩ twariganĩirwo na tũkĩrega kũmũthathaiya tũkĩrega kũruta kinya magongona ma njino na nĩguo rĩandĩkĩtwo no nĩ tũmũnogetie na mehia kuo tũrathiĩ ũtũrĩte covenant o ta ũrĩa haha Ibrahimu arĩ na kĩrĩkanĩro na kĩgongona kĩa irua mũthambĩte kwaga kũhingia rĩ ithuĩ magongona ma njino kuma hingo ya Afiri magĩũka ũguo Nuhu Ibrahimu Mutha rĩu kinya hingo ĩno ya Isaia rĩ Isaia rĩu nĩ aririkanio ere andũ nĩ mwagĩte kũndutĩra magongona koguo kĩgongona kĩa njino harĩ Ngai Jehova o we mwene nyaga nĩ kĩgongona gĩkoragwo kĩrĩ ihaki akarĩa mũtararĩko ũcio na mabuku nĩ tũgũthoma twarĩkia ũhoro wa kĩgongona kĩa mehia nĩ ũkũrona kinya mabuku mothe marĩa mothe magongona macio marĩ na nĩ maingĩ mũno koguo rĩ igongona rĩa njino nĩ rĩmwe igongona rĩa ndĩanĩro nĩ rĩngĩ nĩ magongona marĩa mekagwo kinya gũkũ Gĩkũyũ-inĩ na angĩ ona tondũ nĩ acio mekagwo gũkũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ acio no Ngai ũmaribĩrĩire no nĩ ũrathiĩ ona nĩ ndathiaga ho no nĩ ndĩracokire kinya kĩrĩkanĩro-inĩ marĩ ho koguo rĩ connection na hĩkorwo magongona marĩa marĩ kĩrĩkanĩro-inĩ na magongona ma Gĩkũyũ nĩ manyitana handũ rĩ o ũguo noguo tũgũthiĩ tuonete Gĩkũyũ na magongona na harĩ wĩra wa Ngai
wĩra ũrĩa wothe kĩhokeirwo. Nĩguo. Gwĩciria mwĩrĩ no athiĩ akĩnyitaga gĩkaga tiki. Arĩkia. Ndarĩkia. Rĩu nĩ Leviticus 4. Rĩu makara rĩ nĩ aria ũhoro wa magongona ma mahaki marĩa makenagia Jehova owe Mũrungu mwene nyaga. Nĩguo kũrĩ. Na akĩambĩrĩria auga atĩrĩrĩ, Jesu Kristo wa Nazareth. Jesu nĩ nyingĩ, tuna mũbĩra rĩ Jesu wake. Na ithuĩ nĩ tũrĩ witũ. Na Jesu nĩ augire Jesu igakorwo cirĩ nyingĩ. Ũguo hatirĩ ũndũ. No Jesu Kristo wa Nazareth etagwo Yeshua Hamashia. Nĩwe Jesu ũrĩa rĩtwa rĩa Jesu ũrĩa aike Ibrahimu. Rĩrĩa akorirwo nĩ athĩnjĩri Ngai rĩ, nĩ amerire akĩmera ndinoka kũnina watho, ndoka kũhingia, na gũtirĩ gaturumo ka aĩ kana gati gakaeherio watho-inĩ. He watho na harĩ ũrathi, igongona rĩrĩa rĩarĩ rĩa bata mũno rĩarĩ igongona rĩa ihaki, na Ngai akauga nĩ akenagio nĩ mũtararĩko. Na Jehova Ngai owe Mũrungu mwene nyaga, o ũcio watũmire Jesu, ũcio watũmire Yeshua, nĩ atũraga aririkanaga ciana cia Isiraeli atĩ nĩ akenagio nĩ igongona rĩa haki. Na nĩ amaririkanagia kamera atĩrĩrĩ, nĩ mũtigĩte kũndutĩra magongona ma haki kũigua mũtararĩko mwega, no nĩ mũingĩrĩte mehia-inĩ na mũkariganĩrwo nĩ niĩ. Anyita mũno. Na ciana cia Isiraeli igĩthiĩ ciaganĩte, igĩthiĩ tiganĩtie na magongona, makĩambĩrĩria kũnyita ngai ingĩ na ngai cia mĩhiano no tũrĩa twĩkĩte ũmũthĩ. Makĩrwo magongona macio ti mega magĩtiga, nake Ngai akĩrakara. No rĩrĩ arathi nĩ mara mbere ya Jesu arathi nĩ marathĩte, na buku ya Malaki 3 rĩ rĩu no gũtũthomera makararĩ atĩrĩrĩ, nĩ mũnogetie Mwathani na mĩario yanyu, no inyuĩ mũĩ mwaragia atĩrĩ tũmũnogetie na kĩ? Mũmũnogetie na kuga atĩrĩ, Mwathani mwenye hinya wothe, ona andũ arĩa ehia marĩ ega o na nĩ amendete. Kana rĩrĩ mũkũria atĩrĩ, kaĩ Ngai ũrĩa ũtuaga cira na kĩhoto arĩ ha? Mwathani mwene hinya wothe aroria atĩrĩ, nĩ ngũtũma mũrekio wakwa athondekere njĩra. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩyo Mwathani ũrĩa mũtũire mwethaga nĩ agoka ahiũhĩte atonye hekarũ-inĩ yake, nake mũrekio ũrĩa mũtũire mwetereire owe mũiguithania wa kĩrĩkanĩro nĩ agoka. No rĩrĩ mũthenya ũrĩa agoka nũ ũkahota kũmwĩtiria? Ningĩ nũ ũkahota kwĩyũmĩrĩria rĩrĩa akoneka? Tondũ rĩ agakorwo ahiana ta thabuni ũrĩa wĩ hinya mũno, ona kana mwaki ũrĩa ũtheragia cuma. Ningĩ ageka ta ũrĩa mũturi wa betha na mũtheria wayo ekaga. Hĩndĩ ĩyo mũrekia ũcio agatheria athĩnjĩri Ngai mathere o ta ũrĩa betha ya thahabu ĩtheragio, ĩgathira nganga ciothe. Nao macoke kũrutĩra Mwathani iheo iria ciagĩrĩire. Hĩndĩ ĩyo Mwathani nĩ agakenio nĩ iheo cia andũ a Juda na Jerusalem o ta ũrĩa akenagio nĩcio matukũ ma tene. Tucoke tuthome Bible ĩngĩ, nĩkũthũkira na Bible nyingĩ. Nĩguo. Tongoria nĩ macenjagia. Tuthome verse ya Bible ĩno. Ciothe nĩ cia Bible society. Ndiamenya mandĩkaga maũndũ mwanya nĩkĩ. Tondũ confusion ĩrĩa ingĩrire Kenya. Verse ya yugĩte atĩrĩrĩ. Verse 3. Ndenda ũthome verse 3 arĩ owe gũtigatuĩke nĩ ndacenjia. Na ningĩ agaikara ta arĩ mũturi wa betha ona mũtheria wacio, nake
ariũ a Alawii nĩo ndiuma ũguo kugĩte athĩnjĩri amathambie mathere ta marĩ thahabu kana betha iria itheragio itherio na nganga ciothe icikorwo citarĩ nganga one nao moke kũrutĩra Jehova mahaki ma ũthingu. Hĩndĩ ĩyo Jehova nĩagakenio nĩ mahaki wa Juda na Jerusalem o ta ũrĩa akenagio nĩmo matukũ ma tene mĩaka ĩrĩa yathirire tene. Mahaki ũguo rĩ ona thutha wa andũ gũteanĩria maũndũ macio rĩ ũrathi no wokire mĩaka kĩheo kĩrĩa nĩ gũgoka kahinda mahaki marĩa makenagia Ngai nĩ magacoka na mahaki macio makenagia Ngai nĩ mahaki make nĩ mahaki ma njino. No rĩrĩa Jesũ okire rĩ ciũria icio nĩ tũkũigire nĩ agĩcokirie akĩmera gũtirĩ watho weherire. Koguo makarania atarĩria auga nĩ kwarĩ auga wa mbere uga atĩrĩrĩ Ngai ihakiri njino arĩaga mũtararĩko ndarĩaga nyama arĩaga mũtararĩko ũcio mwega nĩ ũmũkenagia mũno na nĩ ũtũmaga nginya acenjie ecirĩtie kũnina andũ agatiga na nĩ aririkanagia andũ mũndutere mahaki ma njino we mwenyewe nĩ amaririkanagia. Tona nĩ kwarĩ mahaki ma njino marĩa Ngai arĩaga mũtararĩko na nĩ kũrĩ njino complete ĩrĩa ndũrũme kana ndegwa yoyagwo ĩgacinwo ĩgatuĩka mũhu. Nĩ tuona nĩ kwarĩ ĩngĩ yathĩnjagwo ĩgacinwo Ngai akarĩa mũtararĩko na andũ makarĩa nyama icio makarĩanĩra na Ngai. Na nĩ tuona nĩ kũrĩ nginya mahaki make ma njino matwaragwo irio cia mũgũnda ũgathiĩ ũgacithĩa ngano ĩgatuĩka mũtu ũgatukania na maguta marĩa mega mũno ũgathiĩ magacinwo Ngai akarĩa mũtararĩko ũcio. Koguo Ngai nĩ akenagio nĩ magongona ma njino na magongona ma mahaki. Na mbuku ya Danieli 12 tiga kahinda kau ka mĩaka 1000 ĩrerwo magongona ma njino arĩa magakorwo magĩatha na makagiria igongona rĩa njino gũtirĩ handũ rĩeritũ rĩgathira. Koguo nĩ tuona magongona ma njino nĩ makenagia Ngai. Jesũ rĩ na o hĩndĩ ya icene cia Isiraeli rĩ tiga magongona ma njino rĩ na makũhaka Ngai rĩ nĩ kwarutagwo magongona ma gũthambia mehia na hau nĩho gũtũthomera Leviticus 4 no gũthoma yothe kuma 12 nginya kĩbaũ tona nĩ Bible ĩrĩkũ ĩtaratũhenia no ndĩrũ nĩ gwenda njũkire na ithatũ nĩgetha wone atĩrĩrĩ mũndũ agĩthoma Bible kamũragia which Bible which Bible na nduga nĩ ndithomaga no ndina Bible cigana ha nĩ ndithomaga version ĩmwe nĩ ndĩ ya thimo ta ithatũ nĩ ndĩ Ethiopian nĩ ndĩ nginya 1953 tondu handu hothe heragwo he magongona ma mahaki Bible cia thukũ ici nĩ iracenjia ikauga maruta kana iheo kana kauga iheo kana kauga magetha. Koguo nĩ andũ maracenjia kiugo kĩa Ngai nĩ ndini iracenjia nĩ European theology of deception and Roman theology of deception na ciumaga kũndũ kwĩrĩ Scotland and Vatican nĩcio ciacenjirie watho wa magongona ma mahaki ti Ngai wacenjirie na Ngai nĩ augire nĩ mũgakinya handũ mwage kũndutĩra nĩguo nĩ ũndũ wa tha na Danieli nĩ auga nĩ gũgakinya handũ nginya macio nĩ magatuĩka nĩ mahĩtia kũruta magongona ma njino no thukũni to Jesũ augire gũtirĩ kĩndũ gĩgeka atĩa. Rĩu rĩ tiga magongona ma njino na ma mahaki rĩ nĩ kwarĩ igongona na igongona reke tuge magongona ma gũthambia mehia namo makara rĩ magongona macio mekagwo atĩa. Tũthomere mbuku ya Alawii 4 na igongona rĩu menya nĩ tũrutĩte naye nĩ tũgũtarĩria Ngai atũrire tũrirute atĩa tondũ tiarutire na thakame ya ndegwa ũririkane tũrĩtarĩria rĩa Ngai atũrire tũkanaruta igongona rĩu. Twakiuga atĩrĩrĩ Bamasi nĩ tuona magongona we Ngai nĩ mwenyewe nĩ augaga nĩ akenagio nĩ magongona ma mahaki na macio nĩmo mamũkenagia. No rĩrĩ kũngĩagĩire thahu rĩ na mehia rĩ nĩ kũrĩ magongona marutagwo nĩ kũrĩ magongona wambia tũthomere Alawii 3 uthome tukamũhari ka mbere nginya ka 4 na uthome headline ugĩte atĩa magongona ma thahu na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ o wothe ekũruta igongona rĩa thahu rĩ angĩkorwo nĩ ng'ombe agĩrĩirwo nĩ kũruta ng'ombe ya njamba
kana yanga itarĩ na kaũgũ ona kanini, mũndũ ũcio ambe igĩrĩre guoko gwake mũtwe wa nyamũ ĩyo, acoke amĩthĩnje mũromo-inĩ wa hema ya gĩtũngano. Nao athĩnjĩri Ngai a mbarĩ ya Harũni mamĩminjaminjĩrie kĩgongona thakame yayo mĩena yothe, macoke marute nyama ĩmwe cia nyama ĩyo iria igongona rĩcinagĩrwo Mwathani. Ucoke tuthome riu nĩ rĩa thahu, ucoke tuthomere igongona rĩa mehia rĩ Ngai augĩte rĩrutagwo atĩa. Wewe Bama sino ratana magongona no maraigua na tutire toroka ma mĩciĩ maya nĩ magongona marĩa marutagĩrwo Ngai nĩ tũrĩoka ma mĩciĩ thutha-inĩ. Yes. Magongona ma mehia mehĩtio nĩ mũndũ atekwenda. Thahu nĩ maũndũ marĩa wĩkaga kĩmenyaga nĩ wahĩtia, maya nĩ marĩa rĩu mehia marĩa wĩkaga ũtekwenda, nĩ igongona rĩrĩkũ rĩarutagwo. Ningĩ Mwathani agĩatha Musa ere andũ a Isiraeli atĩrĩ, mũndũ angĩhia orage rĩathani o rĩothe rĩa Mwathani wa mawathani ma Mwathani rĩ, atekwenda rĩ, agĩrĩirwo kũmũrutĩra mawatho maya. Angĩkorwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene wĩhĩtie tondũ ũcio agatũma andũ monwo nĩ ehia, agĩrĩirwo nĩ kũrutĩra Mwathani ndegwa ĩtarĩ ngũrũ, ĩtarĩ na kaũgũ, ĩtuĩke igongona rĩa mehia macio make. Nake akĩrehe ndegwa ĩyo mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo, aigĩrĩre guoko gwake mũtwe-inĩ wayo, acoke amĩthĩnjĩre o hau mbere ya Mwathani. Mũthĩnjĩri Ngai ũcio mũnene oe thakame ĩmwe ya ndegwa ĩyo, amĩtware thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano, acoke atobokie kĩara gĩake thakame-inĩ ĩyo, amĩminjaminjie maita 7 mbere ya bathia ĩrĩa nyamũre. Arĩkia gwĩka ũguo, ahake thakame ĩyo kona cia kĩgongona kĩa ubani. Rũgama ũguo nona rĩu nĩ rĩhia rĩa mũndũ atangĩmenya, rĩu nĩ rĩarutaga mũingĩ ũngĩruta mehia rĩ gwathiaga atĩa. Thoma vazi 13 oyo 4 vazi 13 na 14 nĩgetha tuone nĩgetha tumenye mehia magongona nĩ maingĩ tondũ rĩu rĩa Jesũ nĩ tũgũka harĩ rĩo. Rĩu tũrĩ magongona mame na Jesũ akuire nĩ ũndũ wake amehia. Tũthiĩ na mbere 13 na 14. Angĩkorwo nĩ mũingĩ wothe wa Isiraeli wĩhĩtie ũtekwenda, ũgakĩgĩa na wĩhia nĩ ũndũ wa kuna rĩathani rĩmwe rĩa mawathani ma Mwathani, wĩhia ũcio wamenyekaga, mũingĩ ũcio ũrute ndegwa ĩtarĩ ngũrũ, ĩtuĩke igongona rĩa mehia, ũmĩtware hema-inĩ ya gũtũnganwo, nao atongoria a mũingĩ ũcio mambe mamĩigĩrĩre moko mao mũtwe wa ndegwa ĩyo, ĩcoke ĩthĩnjĩrwo o hau. Nake mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene oe thakame ĩmwe ya ndegwa ĩyo, amĩtware hema-inĩ. Rũgamĩro hau. Haya, ũngĩthiĩ 22 rĩ, na ũkorwo nĩ kũrĩ mehia matongoria ta thomo 22 wa kamũrĩri ka mbere ga 22 tondũ nĩtona maya mangĩ nĩ angĩkorwo mũtongoria nĩ mothe marekwo na thakame. Angĩkorwo mũtongoria niwe wĩhĩtie atakwenda rĩ, akagĩa na wĩhia nĩ ũndũ wa kuna rĩathani rĩmwe rĩa Mwathani rĩa mawathani ma Mwathani rĩ, angĩmenyithio wĩhia ũcio ehĩtie, agĩrĩirwo nĩ kũruta igongona rĩa thenge ĩtarĩ kaũgũ, na thenge ĩtarĩ kaũgũ. Sawa, na coka minjaminjĩrie thakame. So rĩu nĩ ũguo. Rĩu tũke rĩrĩ, tũke discussion. Yes. Twambĩrĩrie gũtara magongona macio tuona
Ngai aheanaga uria megwikwo wa mbere ria makara ria mbere rima riake ria kurutira Ngai ria njino ria njino ria ihaki noigua ni tuonire ringi ria kurianira na Ngai ria kurianira na Ngai riri offering ni tuonire nginya indo cia mugunda ikirutwo ciri njino niguo na njoga ni ciakenagia Ngai muno nä tuona macio nä magongona ma mahaki nä tuona andå mangiehirie rä nä kå rä magongona marutagwo nä å ndå wa må ndå arä kwä hia na mathä njwo rä thakame nä yo yarutagwo ä kaminjaminjwo na kä ara kä orä maita må gwanja nä tuona athä njäri Ngai mangiehirie nä gwathecagwo ndå rå me kana å gathecwo ndegwa ũgathä njwo ndegwa thakame ä kahå thä rwo gå thambia mehia nä tuona må ingä ngäehirwo nä gwathä njagwo ndegwa kana gå gathä njwo ndå rå me thakame ä kaminjaminjwo ä gathira mehia nä tuona muthamaki angiehirie gwathĩnjagwo thenge thakame yao ĩkaminjaminjwo thakame ya thenge ĩyo ĩkaminjaminjwo macio magongona nona nĩ mwanya tuma categorize nĩ magongona matatu ma mahaki nĩguo ma gĩkeno ma kũrĩanĩra na Ngai tũmũrĩanagĩra kĩrungo amiti kĩrungo kĩgongona mũrĩ gĩkeno kĩrungo nĩ kĩa mũingĩ marĩanaga no kĩa Ngai tugaga nĩ kĩgongona tũgĩtaga kĩa ndĩanĩro na Ngai na nĩtũrona nĩ kwarĩ kĩgongona kĩa mehia nĩguo Jesu agikua ri Yeshua Jesu Kristo wa Nazareth ti ucio wa Muroma na ti ucio wa Mungeretha Jesu Kristo uria wa mari akuire niki Bible itwirite akuire ni undu wa mehia ndio kibatara guthoma vazi yo gutiri mundu to ate Jesu akuire ni undu wa mehia na hinde ya Musa ri andu magiehirie ni nyamu yoragagwo thakame ikaminjaminjwo no tondu mundu Ngai akimumba amumbire ni twarire hindi wengi maturanagie nake the book of Genesis 1 agicoka akihe mundu dominion ya indo ciothe ciri thi ariage nekage nacio ria kwenda na Ngai ni amuceragira no mundu ri mutumia Eve ri ni athire kihenio ni nyoka nake Adamu Ngai amuhete ugi ri agithikiriria mutumia wake handu ha guthikiriria Ngai ona muthi ni kuri andu marathikiriria atumia ao handu ha guthikiriria Ngai Ngai agutuma ubatire wira mutumia ni Ngai uratumire niwe ngwathikira kana ni mutumia ona wakana uguo ndimwiraga ni ndigugwathikira na kanitha gwathikira Ngai no tutikirwaga no ndiwe makiria kanitha no makinegenaga so Ngai ri ni arakarire ni Adamu na Eve na akimaikia nja ya mugunda wa Eden ni undu wa kurehe na akimera ni mwamenya wega na uru na ni murikuaga no Ngai ri ni aturite na ndungata ciake tuona kuma Afiri kuma Abel Afiri mwana wa Adamu ni atungateire Ngai ko Ngai ndari agandu mamutungatagira ona Adamu akararia Ngai murio ni atungateire Ngai na ikio ona Adamu thuko cia muico ri no nire mehia make Seth yaheirwo kiheo tondu gucokia Afiri uria Ngai akenetio niwe no anyita koguo kuma ukiambiriria ri mundu ehia ri amenya ni ehia ri na menya mundu ni marito hari ni arutagira Ngai ihakire igongona no mehia maria matumire tukaingatwo uthamakino wa Ngai wa tene na tene twingotwo kigongoni mugunda-ini wa Edeni ri kiria giatumire tukauma uthamakini na maitho mega ma Ngai atuceragire ri ni tondu ni twahenirio ni mucukani wetagwo Lucifer tugikararia Ngai mehia makiingira no tondu Ngai kuma hindi o ndari agathungata cia murutagira magongona ma mahaki tona ni kuma Abel naguo toka nginya Ibrahimu ona mbere Ibrahimu ri ona Henoko mari okuo ona Methusela mari okuo no maruta magongona no nyita toka Nuhu ari grandson yao ya Henoko touma Nuhu toka nginya Ibrahimu no amurutagira magongona toima Ibrahimu tona ona Isaac murio no amurutagira magongona Jakubu ri tona na kuri hindi athira kirwa kahandire Ngai kigongona amurwo wanyita irekiambiriria tuoka nginya Isa yaririkania andu ni mariganirwo ni kurutira Ngai magongona tuoka Danieli auga magongona macio magukorwo mariho tiga thuko iria makagirio ni ucio goka mwathani wetagwo Antichrist na wega ni ati na ni ngumwiretha ndagoka gwatha thi yothe ithuĩ ndagatwatha tukorwo twahanda uthamaki wa thayo
ndauga magongona macio magokorwo mari ho tigathukuria makagirio ni ucio goka mwathani wetagwo Antichrist na wega ni atena ni ngumweretha ndagoka gwatha thi yothe ithuĩ ndagatwatha tukorwo twahanda ũthamaki wa thayũ. Koguo no tukarutaga ya ndibei ri uguo uga ri etagwo Jakubu ahandire kigongona na akehandire na ndibei na agitiriria maguta koguo na kuga ati njohi ndingioka kigongona-ini ri ucio ni uhunjia wa maheni ni njetaga European theology of deception. So twoka kahora riu ri Ngai ri ni akionire na agitwa itua atiriri ni agacokia mundu wega-ini wake ni akanina mehia maria mari makiambiriria marehirwo ni awa Adam neguo agikira Isaya atiriri na kana Isaya 7:14 na thigi negaciara gakenge na gagetagwo Emmanuel na kira Jeremia na kemikari 5 ri kamweri kaigire nginya 5 akimwira atiriri na kana kau gaciarirwo Bethlehem. Jesu ni agiciarirwo na agiciarwo ni thigi na Jesu ni ahunjirie na Jesu ndahunjirie matohoho macio turerwo Jesu ahunjirie akimera atiriri Matthew 6:33 makada tuthomere Mathayo 2:6 kamuhari gatha 3 Jesu atwirire twambe tuhunjie ki Nwambai mucarie ũthamaki wa Ngai na ũthingu wake na maũndũ macio mangĩ o mothe ni ari muheaga. Koguo Jesu okaciarwo ri ahunjirie ũthamaki wa Ngai na ndukata ciake aciririe hunjie ki Mathayo 24:14 tuthomere Mathayo 24:14 Mathayo 24:14 naguo ũhoro ũyũ mwega wa ũthamaki ri ni ukahunjio thĩ yothe ũhana ta ũira kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe na thutha ũcio ri ithirĩro rĩcoke rikinye. Haya koguo Jesu ahunjirie ũhoro wa ũthamaki na ũthamaki ũyũ ni ũrĩkũ tondu Ngai mundu ahitirie Ngai ni amuingatire Garden of Eden kuria ari ature muoyo wa tene na tene koguo Jesu aciarirwo nigetha ũthamaki wa Ngai ukehanda nigetha tugatura muoyo wa tene na tene koguo ri tondu ni mehia twari na muri mari ma kiambiriria ri ma Adamu na Ivu ri Ngai ni endire kweheria mehia macio nigetha tukona muoyo wa tene na tene ũthamaki-inĩ wa Ngai koguo Ngai ri neugire ni gukurutwo igongona o ta rĩrĩa rĩrĩ Leviticus 4 niguo kamuhari ga 13 kamehia ma muingi koguo ni augire ni gukurutwo igongona rĩa thakame nigetha rĩthambie mehia no rĩu ri handu ha gũthĩnja thakame ya ngoima ri Ngai akiruta mũriũ agiciarwo na nyama ya mundu akimuruta we ari ngoima ya thakame theru tondu Jesu ari na thakame theru koguo igongona rĩa Jesu ri riari rĩa thakame ya guthambia mehia maria maingĩrire hindi ya Adamu na Eva nigetha tukona muoyo wa tene na tene no rĩtiarĩ igongona rĩa njino rĩa mahaki hari handu acinwo aca matianyitana maria makarathomire Leviticus 4 kumaria utirie Genesis kumaria urutirie Genesis 4 mauma magongona ma mahaki magongona ma ndeanĩro magongona ma kurutira Ngai na gukenia Ngai no tondu mehia mari maingĩ Ngai no aheanĩte kigongona gĩa kuruta mehia na nĩkĩo we mwenyewe aruta mũriũ ekigongona gĩa kuruta mehia ndamũrutire arĩ njino ya mahaki. Okay. Nake makaratuthomera Jesu akiuga atiriri Mathayo 5:17 ndinoka kunina watho ndoka kuhingia na gutire gaturumo ona kaai kana gati gakehera koguo Jesu ndeheririe magongona ma mahaki ma njino ndeheririe magongona ma mahaki ma ndeanĩro ya mundu na Ngai munyonie haria Jesu eheririe ahunjia ri na aroti aria meko tondu ni amaheni mareta ma prophet maiyũire kanitha ka niguo kwĩrwo rĩa Ngai arugire ũhoro wa kanitha ni ngũkwĩra na mũgambo na mbamaci wambugu wa nyamu
nĩ mũkui mondo wa mathaga ma Jehova owe Mũrungu mwene nyaga nĩ mũrata wa Jesũ ũthamaki-inĩ wake ngatungata njĩra ciake ciothamaki ngatheria mũgambo umaga kanua gakwa umaga ũrĩ wa Jehova nĩ ongeretie mũno twĩ Kenya mũno ngakũ-postpone ndĩrerwo na ndĩrakũrĩa tũtigwĩka ngĩrĩkia ũguo ndĩrerwo ĩtamba mace ũmwĩre agoka Sunday koguo mugambo ũrĩa ndĩraruta mbere ya Ngai ũrĩa igũrũ ndutaga mugambo wa Jehova agereire kiugo gĩake mũthamaki wakwa ti Yeshua Ngai nĩaugĩte magongona macio ma mahaki nĩ megũcoka na gĩkũyũ-inĩ tũtirĩ twatiga kũrutĩra Ngai magongona ma mahaki rĩrĩa kanitha yokire kĩndũ kĩa mbere yaninire nĩ magongona ma njino ma mahaki Mũthũngũ oĩ wega mũno me Bibilia-inĩ tondũ nĩwe wamirehire no agĩtũtwistera agĩtwĩra Jesũ akua mothe nĩ mahingire yes mamehia na igongona rĩa mehia nĩ rĩrĩa thakame no magongona ma njino na mahaki matiathirire rĩu rĩ koguo rĩ rĩrĩa nĩ kũrĩ kanitha imwe ta kũrinũ no matũraga marutaga magongona ma njino nĩ ũguo kanitha cia kĩroho niĩ ndĩ wa kĩroho niĩ ndio wa theology niĩ ndirĩ mũ Protestant na ndirĩ mũ Gatoliki na ndirĩ mũ Evangelical acio mahũthagĩra kiugo kĩa mũndũ mataũraga Bibilia na doctrines and dogmas cia Ngai ingĩ no ti cia Jehova Mũrungu mwene nyaga tondũ mũndũ wothe ũtarutagĩra Jehova magongona ma mahaki Ngai ndakenagio nĩyo ĩtiguo twathoma na nĩkĩo andũ marahoya na mahoya matihinge nĩkĩo andũ marathaithana na matirahinga tondũ marahoya na wĩhia marahoya na waganu no matirahingia watho wa Ngai ũrĩa nginya mũndũ we mwenyewe nĩ arutagĩra Ngai igongona rĩa ihaki nĩtwanina ũhoro wa magongona ma mahaki na Bible tũke rĩu ũndũire witũ na ũgĩkũyũ mĩaka mĩingĩ mũno rĩ nĩndambire kuma kanitha for some time kũhĩtanagia na hunjia tondũ niĩ ndiũĩ nĩkĩ ndathoma Bible rĩ ũrĩa ni ndataũraga Bible tu gũndona gũgĩtaũrwo ũkangerwo ũguo tu ũrataũra the wrong way no niĩ Ngai nĩ anjaragĩire na ndamenyaga the right way ko ndakinyira handũ ngĩamba ngĩũra kanitha for some years no ndagĩcokire ngĩgĩcoka kanitha ndagĩcoka kanitha ndacokire AIC ACK tũkĩremanwo ngĩthiĩ PCA kũngĩona watho wao nĩ mbia na mĩhothi nginya kanitha matwaraga ngũkũ nginya na mbũri kũu nĩ mĩhothi gwaka ngĩti yani acio literally matwaraga na kĩrĩa nginya andũ nĩ makombaga makarutĩre Ngai marĩ na Ngai ũyũ mũgeire nginya thirĩ ũcio ti Ngai rĩu gũthiĩ kanitha nĩ mĩhothi na nĩ maruta rĩu ũcio ũgataka gũtuĩka kanitha wa Ngai ũgatuĩka kanitha wa biacara tondũ njiguaga andũ nĩ maheagwo nginya ceci ũbatire kũruta ngiri 60 ĩndĩ wako nĩ njũĩ ũguo wanyita kathoriki taguo nginya kanitha ici ingĩ rĩu nĩguo ireka nginya ici ingĩ ciothe nginya ici rĩu cia happy cia andũ nginya rĩu ta rĩu ici njerũ irerwo atĩrĩrĩ kwa rĩu kanitha ingĩ ndathiĩte ciana ciakwa ithiaga kuma mũrango-inĩ handĩkĩtwo give makinya give nginya hekarũ-inĩ atĩ if you give you become closer to God. Abomination, deception. Those are the principles of Lucifer. Jesu we mwenyewe andu marehire hekarũ-inĩ mũtumia ũrĩa warĩ na hera augire ono waruta kĩgongona kĩa hinya mũno tondũ aruta kuma ngoro-inĩ yake ti amount ĩrĩa aruta tiyo tuma nĩ ndanenehire na ngĩgĩtuĩka mũthuri na ngĩrũgama gĩtĩ gĩa seneta Nyĩrĩ na ndekire campaign nene mũno tondũ ndahũthĩrire milioni 13 narĩ na ngari 10 makara no akwĩre no ndegatagatĩ ka campaign rĩ gũyũka mũthuri ũmwe umĩte Gatũndũ wetagwo Mũirũ rĩ kĩnjĩra wa Mbũgũ wa gũcinda gĩthurano rĩ kũrĩ wĩra ũngĩ Ngai agakũhe ngĩmũria twanjĩra atĩa kĩnjĩra ũguo nĩguo nderongwĩre nĩ Ngai na nĩ ndathiĩ nĩ ndecira mũthuri nĩ hĩndĩ ya campaign nĩ kũharahania ngĩmũne mbeca akĩrega kĩnjĩra ndingĩoya nĩ gũtũmwo ndomirwo na nĩ ndathiĩ nyuma na tigiti akinya mũrango-inĩ ngĩmwĩra mũthuri coka I don't know what flashed my head ngĩmenya mũndũ ũcio ndanahenia tondũ rĩrĩ anjĩra on what grounds ndeta mũtumia na ciana rĩ makĩnjĩra tikana na kũrinũ rĩu rĩ niĩ ndirĩ mũndũ wa kũbuata atumia na ciana koguo ngĩra atumia mehere ngĩcokia mũthuri atĩ mũthuri ũyũ anjĩra atĩa niĩ ũguo nĩguo ndomirwo nĩ Ngai ngĩmera wamenya gwakwa atĩa niĩ nĩ Ngai ũnjĩrĩire na ndoka nginya kũ umĩte Gatũndũ na nĩ ma tondũ ndĩ mũteti andũ aingĩ Nyĩrĩ ya familia
ati ndigacinda ino Ngai nĩagakuhe wĩra ũngĩ ngĩmwĩra ũgĩka ũguo tondũ nĩ Ngai ũgũtũmĩte rĩ na gũtũma kũrĩ ndungata yake rĩ reke ngĩkũhe tigiti ĩ tondũ ũgũtũmĩtwo kũrĩ ni akĩnjĩra reke hoya akĩhoya nĩrĩetĩkĩrire na nĩaregete biũ ngĩmũhe tigiti mũthee wakwa agĩthiĩ kengwĩre Bamase Yes. ndageragia kuma ngĩti ũguo ndiathire campaign rĩngĩ ngari ciaumaga 10 no niĩ ndiaumira wabici rĩngĩ ndaumaga ngĩti ngacoka wabici gĩthurano ndikoguo ndakĩmenyire ndigũcinda gĩthurano nĩ gĩatangathirwo ndiakĩrĩ na shughuli niĩ mũthee ũngĩ gĩtarwo nĩ ndarĩ wabici tondũ ndamenyaga o ndiathire Nyeri technical ngĩtũma agent nĩ agent every ward na ina agent 930 na supervisors 6 Wow. Koguo umenye ako ni agent ndamarĩhaga 1.3 million na twekire nomination maita merĩ na gĩthurano kĩa mũico koguo agent ĩka budget yakwa yarĩ million 4 na niĩ ndiagĩkombaga koguo nĩ ndarũkũmĩte rĩu hau thiho tuma gĩthurano gĩtiathira nĩkĩoka goka wabici wakati karĩa wangorire Wega. nĩ njikarĩte ũguo rĩ ngĩreherwo athuri erĩ ngĩ flashback that is 2017 Giona 1999 2000 athuri acio nĩ ndamonaga harĩa Jackson ha mũthuri wĩtagwo wa Mariko rĩu moka mbere yakwa ũguo ngĩ flashirwo back ngĩcoka ngĩreherwo the ark wa icio ndierire mũndũ no mũrataka wĩtagwo Bauni ndetire ndera Bauni rĩ tũkĩambĩrĩria kwaria Bauni akĩambia kũnjĩra tondũ nake akĩũĩ o hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ndamenyire ũhoro mũthuri wĩtagwo Pastor Karanja ngĩmũtũmanĩra ngĩtia namba ngĩmwĩra Karanja toka harĩ marũa ndĩgĩte kwa Uhuru ma kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩrĩkũ agĩkĩndarĩria rĩu ndathire ngĩkĩrwo ũhoro wa kĩgongona kĩu atĩ Gĩkũyũ rĩ ithe wa Mũmbi rĩ nĩ marĩ mũthuri wa Mũmbi tire Gĩkũyũ mũthuri wa Mũmbi rĩ nĩ marĩ na kĩrĩkanĩro na Jehova owe Mũrungu mwene nyaga atĩ ciana ciake nĩ ikamũhandĩra kĩgongona na nĩ cikamũrutĩra magongona ma njino ũcio nĩ ũrathi wa Gĩkũyũ na kĩnjĩra atĩrĩrĩ Gĩkũyũ rĩ nĩo mena the Ark of the Covenant ĩrĩa yarĩ ya Musa nĩo makoragwo nayo na ĩkoragwo na athuri a Gĩkũyũ ngĩtukanĩrwo na mũndũ ũmĩte kanitha wa Full Gospel ũrĩkwo ndatũraga na ndũkadia hunjagia rĩ tondũ nĩ ndameraga niĩ rĩ tondũ ndĩ mu businessman na mũteti rĩ nĩ ndĩ supportaga kanitha na nĩ ndiatĩraga kanitha nĩ ndĩ supportaga project rĩu nyũ mũgathiaga akwa mathiĩ meriri niĩ ngakĩma support na kĩ akwa nĩ mission cia kanitha tondũ mũndũ agĩ-supportaga kanitha na wendi wake rĩu nĩ ngakĩmera atĩ nĩ mũtikanjĩre ndĩ mũhunjia tondũ ndiĩ ndihota kũhunjia ndĩ mũteti wanyita na mũtigakĩhe wĩra wa elder reke elders marute wĩra niĩ ngorwo ndĩ part yake ya development committee na support rĩu ngĩrwo ngethe athuri arĩa Bamase ndoya magũrũ ũguo harĩa ndarũgamirie ngari ndakorire mũthuri wa mbere kũmũria nĩ wĩtagwo Jamhuri kĩnjĩra tondũ niĩ nderirwo Jamhuri na ngĩrĩrwo nĩ harĩa ng'ombe nguo koguo ndĩngĩra ng'ombe nguo harĩa secondary harĩ rũgongo ĩtagwo atĩa ĩtagwo harĩ secondary rũgongo wa ng'ombe nguo ngũkũrĩa ĩtagwo ngĩthiĩ gwake ngĩmwĩra mũthuri ndoka nĩ maũndũ maigana matatũ wa mbere ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ Gĩkũyũ nĩ gũkokire aumire kũ tondũ Ngai anjĩrire nĩ gũkokire agĩkira wa kerĩ kũrĩ kĩgongona okire na kĩo nĩ kĩrĩkũ na gĩkoragwo kũ wa gatatũ nĩ kũrĩ kĩgongona Gĩkũyũ kĩbataire kũhandĩra Ngai gĩkahandwo kũ na gĩkahandwo nũ ndarũgama ũguo ndarĩ ũndũ ũngĩekire akiuga no nginya tũrĩe tũkĩheo irio na yakwa yaimba ndakwa yathathia ngĩrĩaga mĩtongu ngĩrigwo nĩki tũgĩgĩthiĩ kũrĩ ũngĩnjĩroka tũthiĩ tũgĩgĩthiĩ kwa mũthuri wa kerĩ harĩa twakinyire rĩ ngĩpaki ngari ndakorire mũthuri aikarĩte harĩa makoro he was 102 years 101 years mũthuri anyona akĩrũgama ũrĩmwe akĩnjũria nĩ mwoka ngĩmũria tondĩ ndaigua akĩhũra thimũ rĩ amenya nakĩ nĩ tũroka agĩtwĩra tũingĩre tũrĩ ũgeni wakwa nĩ mwoka mũrenda kĩ tukaba tukĩheo irio twahirwo mũcere ũtarĩ cumbĩ wa waru na mboga rĩu nĩkarigagwo atĩrĩrĩ kũrĩa tũheirwo irio itarĩ cumbĩ gũkũ twaheirwo irio itarĩ cumbĩ what all this kumbe nĩguo merĩtwo niĩ irio ciakwa ngĩrĩa ndakĩmbire piũ rĩu akĩima kĩhurutĩte tũrandimĩra carugĩtwo na maguta marĩkũ kĩhurutĩte ndamĩhihinyaga ũguo no tondũ Ngai ũndũmire rĩu nĩngĩgĩkira ngĩmũria ciũria iria ithatũ ngĩmũria we nĩwe wĩtagwo General Chui ndĩrenda ũnjĩre maũndũ matatũ Gĩkũyũ nĩ kũ gũkokire aumĩte kũ
Gikuyu kuri kigongona kire nakio gikoragwo ku Gikuyu kuri kigongona mabatire kuhandira Ngai gikahandwo ku na gikahandwo nu muthia herugano ciana ciake igicumba ikimuria baba utakiri watu herugano necoka kunjira atiriri ni meritwo 1971 mena mwaria kahora mundu rukarugamia ngari njiru haha how position yo ndari mukamuherio ihana ici akamuria ciuria ici na mugacokerio ungimuria what do 1971 ndari wa miaka igana itatu wandi athieta wanu nirio meragwo akenjira 2001 ri hindi no ndirakora thuria ya kumbe ri ni maririkanitio kuri mundu go ugoka riu nie ngigithie ndamuria manjira horo wa kigongona ri na ni nyumite kanitha wa full gospel no akimenya ukire evangelical aria metikitie thakame ya Jesu ni itikire gutie kigongona gikibataire kiruti ni uguo riu ngigitindikana no horo wengi gituiria itano urogano ne heanite Thumbi TV ungore ndothie Thumbi TV horo wa Act of the Covenant ne heanite ndigũcokera rwiho no mahe link yo kĩrĩa yako so ne ndagigithire ngitari horo wa Act of no ria gwagithire ngikirwo atiriri nie ngigithie na mbere ngirwo kusanya thuri akigongona anyiri ngirwo ngomaruta ko no fana enough ne ndamakusanyire nie ndathire mucie kundu thukuma kari o karajo pastor kijira kuri andu marenda gukuona nie ngithie thunguma mucie wa muthuri wetagwo Cira ndakori andu 15 karumu ngimoria atiriri mureka atia guku ni nyu tugwetereire tini ni mugwetereire niki nundu wa kigongona riu ne ndurureirwo biu rewe ngecoka kwa jenduru ngimoria kigongona gikiri tu ni gitui inu literally ni ndio kigongona ni gitui tondu menya full gospel matiujagia oro wa magongona na mati practice aga ndanathoma kanitha nyingi muno nginya ECK na PCA mati husikaga ndanathie kanitha nyingi nginya CU matiui nuko ni ndiwe kigongona ni gitwi na ndiwe kigongona ni ndui nuke kimurie kigongona ni ndui no makinjerethire athuri ngikimeta magikinjira ngimuria ri gwikwa atia magikinjira horo wa ngoima ngicoka kuri muthuri uria anjira ngoima ri ni ndacokirie o mahoya-ini ngira Ngai ri ngoima cirokanira ku ngirwo kwenda rewe ni ndingira the thick of things ngirwo athuri aya ni megucamania macamanire ndirikanaga March 28 na ni gukarutwo ngoima yao ya gucamania na ni ni ngagura ngomoria ngoima goragwo atia ndio ndio ngoima ni njwire ndui ndurume ya igongona riu tukigethie na thoko ya kiria ya haria karati na thoko ri na hu thiini etagwo ya kia something tuthi tukigura ngoima riu muthe tuka kumithenja riu matiagiuka riu athuri akigongona Nyeri ngigithinjwo ngiona gigithinjwo gikagayanio ngicoka ngirwo atiriri na kuri igongona tubataire gukurutira ngigamba chwa ndathie mucie ngirwo back ngigithie ngikirutira igongona riu no ndonire igongona ria mbere ria Njino igegicinwo ndio riu kira kia makiria mara riu kira kia makiria muthuri uyu twacina ringi oneka uguo matata mambura magioka tugithinja makihamba magicoka makihera gicoka ngiona Ngai riu twitikirie turute igongona matata makihera hai tugithinja kirikia gugitata nginyitirwo kamakwa igwathia riu ne ndwekire curious riu mahitia mako ndarie ri no ndirari ngerwo go back ndio ndonire igongona ria mbere ria Njino kauma hau ngerwo atiri uthii ukusanye athuri a ruriri rwa Gikuyu aria mangirutira Ngai kigongona kia Njino marutire Ngai igongona ucoki uthii kuri thirikari uthii wethe mugunda utanyiheire eka 12 Kirinyaga Ngai ahandirwo kigongona ngiuria atiri riu ndero ngikora muthe akinjira uguo werwo niguo gwika ngimuria general ni that was 2019 ni ndandu maraingatwo mititu waririkana nginya Aberdea nginya Mount Kenya nginya mau wanjira ngetie mugunda nukuhe na nguga ndiu kinjira Ngai akwira atiriri we wathie kuo ri ni ukehitiria Ngai tino okehitiria riu ndo tutite process no mutabire 2017 riu 2019 riu ni menyerire magongona maya ma Njino magongona ma mahaki riu ni menyerire ona ni ndutire riu ni twikire no mutumi riu ndagigithire ngicaria Kikuyu Council of Elders ngikora engineer Muthoga ngimwita gwake muci na ngithie na athuri 12 na anake combined andu 12 ngikimwirira we njiraga nyitirio kigongona Kirinyaga na ni akiguite tondu gwa turakwiragwo Ngai ni akahandirwo kigongona Gikuyu-ini wari kurathi wa miaka mingi muno ngikimera ndenda mundeithiririe makijana na maundu maya magithirio nginya ni njomo makirega ri guguthia atia ngimenania Ngai aranjirire njuke kuri
kuri inywe riu Reverend Mungari na mundu gwitwo Kirethi wa Muthoga ni manyitire very closely ayangi ni mari very skeptical no Reverend Muga na Kirethi wa Muthoga ni manyitire very positively ndakora chairman wa Cira wa Kiago ri ni anyitire positively no tondu wa Cira wa Kiago mete nyiriri na niyo ni ndarugamite senator ri onire muteti ngithie kwa Mathenga wa Iregi na kionire muteti urarugamite senator uragwa ni aratuika frustrated no haiduru kwa hinya wa Ngai ri ni twagigithire tugikora tobiko ndathire na Luriana Elia Cristiano Reverend Muga na nene nene wa ICK ngithie na muthuri witagwo Ng'ethe na Dr. Nyamu twakinya ngogivera atiriri ndienderwo mutikaneane barua twakinya kuria ndikayugwitia mugunda kijuria Nyamu are you serious abugo wa Nyamu ndebana akereguo nderwo o hindi makiwa uguo tugitwo tukiingira thindie matira time yako wagio tugitirwo na twaingira twaingira ri ndemana tukiingira ri we inyumu kugo na inyumu kugo nie Ngai anjirie no gwitia mugo nie ngera tobiko ria ndamurie 15 minutes na ni tobiko ria arrogant augire I obey God I am already baptized. When do you want it? Gemura Friday next week. Kejira go and organize. I will inform the president. Gemura the president is aware. Just alert him. It was as simple as that. And the following Saturday, Tobiko Yokamotito, it is in the papers. Na ke handover ekaigana rimwe. Leo ni radio kuria ri twetirie ekaigana. Leo kwa cheri otoro. Boka kenja tutigwetia 12. Tugwetia igana i. Nera tukoro twina ample space. Kumbe Muga nake ni Ngai umutumire tondu eka ici 12 itigegania magongona macio ngemera uguo werwo ri niguo tugwika tugioka the following week tukiho mugunda igana rimwe ni minister wokire ku hand over with full authority of the president and of the cabinet tika guthaka na Ngai neguo newe Ngai akigania kuhandirwo kigogo tigo rathi wari wa Gikuyu akiwania kuhandirwo kigongona na arutirwo igongona itanathie gwetha mutito ri ni ndahirwo buku ya Sefania 3 kamuhariga 10 nginya 13 makara tugutura tuthomaga vazi iyo no igwa gikoni kwari agikoni gikahandira Ngai kigongona verify back gitoro buku ya Sefania 3 kamuhariga 10 nginya 13 uthome Sefania 3 riu ni ndarifayo riu tikwirwo nderwo ni andu ni ndarifayo na Ngai ari njira nyingi cia communication na ba mase Ngai ni aragia it is true I agree oro wa Jesu muira maisha mati maisha makaracaritie baadhi ya Bible ni oro wa Jesu Ngai anjirire na mugambo Jehova we mwenyewe akiuga na mugambo na haria ireri wambu wa Nyamu ndari wika akiuga ni Jehova uria watumire Jesu nini ndamurire rurire rwa Gikuyu na ngemura bururi wa Kenya na ndire mundu ungijuria kiuria na ndire reason ingiheana na ndi mukenu tondu ni munjathikire na tondu ni munjathikire ni ngahingia irikaniro ciakwa na maithe manyu ni nguhanda uthamaki bururi wanyu na uthamaki ni ngamune Doma 7 tukamariga 13 ningi kuma bururi wa Ethiopia uria uri kuraya andu akwa aria mahurunjukite ni makandehagira matega hindi iyo inyue andu akwa mutigacoka ni Sefania agikira Zakaria ni undu wa uria mwana nemera tondu ni ngathengia gatagataini kanyu andu eti na ngathia na mutigacoka kunemera muri kirimaini giakwa kiria githeru kuci yari muno Southern yari South Sudan eno riho na monongo wa Western Ethiopia koguo kianda ni guku iyo ni turikiaria muthenya ungi ni makandehera maruta ma magongona ino ni au ni ho gwenda no Bible nyingi ni icenjetie ikandika ni ikandehera magetha Bible the original yugete ni makandehera maruta ma magongona uguo niguo Bible cia muthungu Europe na Vatican maracenjia no maruga magetha no Bible iratira ni karuta maruta make ma magongona haya offering ni magongona ti magetha ti magetha ma PCA ti magetha ma Katoliki ti magetha ma Evangelicals ma Bishop wa Johi na Bishop Muiro ni magongona ti magetha macio Pastor Mwangi aragia namo na Pastor Mwangi ni muhunjia nyendete muno to ni aragia maria Ngai endaga ti magetha ni maruta ma magongona riria muthuri ucio ndamukorire ri
akenjira atiriri ndi barabara akihurira thimu werwa atiriri igongona riu rikirutwo ri uthi uthome buku ya Alawii 1:13 ngimuria mutheka uthomaga Bible anolu man of one tu na ndonaga wega akenjira ti guthoma ndathoma niguo mwene nyaga njira ngwire kuruta igongona ri muru muthome buku ya Alawii 1:13 ta tuthomere no riri nyama cia nda ari andu aruga Alawii 1:13 no riri nyama cia nda na matharigo mathagiro muruti igongona riu ambe acithambie na mai nake muthinjiri Ngai acoke arute nyama icio ciothe acicinire kigongona-ini kiu iguru riu nirio ihaki ria njino ihaki ria gucinwo na mwaki ria gutuma mutarariko uria unungaga wega uiguo ni Jehova wanyita Ngai agitumana akenjira gikiu makiruta kigongona kiu mekuruta uguo iri Alawii 1-3 ndarie ndathoma ri ngina no gugikuyu kirutaga ndio ndigithite magongona magikuyu severo to igoka baga kuoya ndurume yani ano kore bwathuri gatwika ngoima makoya mai na cimbe magathambia mutwe uguo uthomire Bible magacokeria thambia mutwe ri igathinjwo ruambo mabaga makoya ruo akoti ya njino ni yandeaniro ri mabaga makoya ruambo makarugirira mwaki-ini makahoya riria mutarariko ucio maguta ndi ruambo ri maguta mega muno hindi niyo mathaithaga Ngai makamira Ngai igwa igongona ritu Ngai igwa mutarariko wa ngoime no twakurutira uguo niguo gikaga na niguo nderirwo njike ndiri athuri meke riu koguo ri twakeheo mugunda atwabi kwakeheana ri mweri 15 November 1919 Ngai ni augire nguke kuruta igongona ririku nie ngeta athuri akwa na tukira nginya uhuru nirio mekaga kaunta mucemanio Sagana wa is a story for another day ni ndi kuheo ria gwathire riu ni twakirutira igongona na irutagwo maita meno mwakiruta njino mugakaruta ndianiro tondu riu mwagicinira Ngai akiria mutarariko ria mucoka mukarianira nake koguo icio makarathomire ricende ni twarutire muthenya ucio na Ngai aki-accept na Ngai acceptaga na mbura na marurume na nengũkũnengera videos na wanaciona Ngai akonfirmaga na gutire kigongona ndederwo ni Ngai we mwenyewe tondu mabamase ngera muthikiriria nie ndire ndera athuri agikuyu marute igongona Ngai Jehova Murungu mwene nyaga kugerera the word Yeshua ataheanite order na wanoka ukona maki acceptable so igongona une ria rutirwo koguo ni twahingirie wendi wa Ngai kuma hau ri Ngai ni etitie magongona maingi muno ma njino na mahako ria muico twarutire mweri 28 mweri urathirire mwathinja twana endaraca mathinja twana endaraca nigetha magiririo thamaki wa Ngai na revival ndikehande Kenya nake Jehova owe Murungu mwene nyaga kugera kiugo giake akiruta dikiri kurutwo kawonire gaturume gatakiritie ngoke tuhake Ngai nigetha kigongona kiu kiage hinya nigetha kiume ndaga gikwo bururi uyu gitikanekwo gutigaitike thakame no thamaki wa Ngai nigetha wihande koguo magongona maya ri Mika ni atwirire ni magacoka Jesu akauga gutire kindu kieherie koguo magongona macio Ngai ni akoretwo akiuga marutwo na ni kuri kanitha irutaga na athuri ni marutaga we ni kanitha nyingi cia kiroho ona tongorino kanitha cia kiroho ona ndungikunurwo uyu muthinjiri Ngai kanitha cia kiroho utatwarite ndurume ithano ona kanitha wa idi muno kwa ucio ngituika pastor utatwarite ngoima cigana niguo rutu kanitha turia tuhuraga ngutwita tukanitha turia turahura uhoro wa ngoima na njino ri ni tutu twandu tutu twa JCM kanitha cia waganu wanyita tutu twa Natasha kanitha cia Baphomet na igwe ngemago na tiba mazora magweta nini ni yeye ndigire muiro kigate aterekera bicuba ndagiria mundu ciringi 1000 exactly muiro na Natasha na tukanitha tu umere Ngai ni arutite uhoro wa kanitha ciao icio ni ngukuhe tio tuma ndiangikagia kamuhwa riu koguo magongona macio majino Ngai gwite ni amaga na ndigetha thamaki wa Ngai wihande Ngai akoretwo agitia magongona ma mahaki na tire mwetitie magongona maria njui Ngai etitie ma mahaki akaruta mugambo
tunyitanite athuri a Gikuyu na athuri a kanitha aria metĩkĩtie mugambo wa Jehova owe Mũrungu mwene nyaga aria mendugu na Jesu Kristo wa Nazareth ti aria mamwĩtĩkĩtie aria mari ndugu tondu no wĩtĩkie na wage kuhingia no mũngĩgĩa ndugu na mũndũ ni ũhingagia irekanĩro tondu ndugu nĩkĩ nĩ makinya koguo Ngai magongona macio nĩ macokete na Ngai nĩ ametĩtie maria etĩtie haha tũrĩ Chaka na mũtitũ wa Kĩrĩnyaga kuma 2019 nĩ etĩtie magongona make ma mahaki macio matandatu na twarutire rĩa mũico mweri 28 Nĩaugĩte mangĩ marutwo ma rũrĩrĩ mangĩ severo matangĩtarĩka ona kũrĩ twarutire mũkũrũ wa Nyagathanga wa thahio na magongona marĩa mothe tũrutaga ona rĩu twarutire mweri 28 makara warĩ ho na nĩ twagũtũmĩire video ngĩmera gwakinya thaa 7 tondũ Ngai augĩte kũrutwo njino na yarutĩirwo harĩa na mũtigakĩrie thaa 6 kana thaa 7 gwakinya thaa 7 ngĩmera nĩ mwarĩkia nĩ thaa 8 mũrĩ na ihenya na arĩa macinaga arĩa ngĩmera nyamũ ici cianyu mũracina cia kũrĩa njino nĩ tũrĩkirie ndakwĩra mwakĩria thaa 8 na nuthu mũgũcicinĩra nyũmba makĩona tarĩ itherũ na mũthenya ũcio kwaurire Gĩkũyũ-inĩ gĩothe mũthenya wa Saturday ndĩmũira na nĩ Ngai wetĩtie igongona rĩu rĩu mũndũ kũnjĩra theology yugaga rĩ to me it is heresy Jehova Ngai owe Mũrungu mwene nyaga Jesu Kristo wa Nazareth owe Yeshua nĩ atũmanaga akauga ithe Mũrungu mwene nyaga Jehova nĩ arenda igongona rĩa ihakiria njino na nĩ tũmũrutagĩra na gũtirĩ igongona tũrĩ twatheca na ngoima ya hako na twatheca na magongona ngoima ya mahaki tũrĩ twatheca na mathaga make igathecwo guo gũgĩkinya thaa 9 mwene nyaga ataurie mbura na arehe marurume gũtirĩ ona rĩmwe ndĩndona ndĩ mwaka wa kaigana kũhunjia no mũhunjie but I am a witness you are a witness he is a witness magongona ma mahaki nĩ tofauti na igongona rĩrĩa Jesu arutirwo rĩa mehia igongona rĩa mehia rũmũthĩ ũrĩtirutagwo na thakame ya ngoima tondũ igongona rĩa mehia Jesu akua thakame ĩyo ndĩathirire tondũ nĩyo Ngai ombaga mũndũ nayo ĩkoragwo gĩthima-inĩ gĩtathiraga kũrĩa igũrũ mũciĩ-inĩ wa Jehova Ngai na rĩrĩa tũraruta igongona nĩ tũwebũkaga thakame ĩyo na tũmĩebũkaga nakĩ twoyaga maguta tondu thakame ya Jesu arĩkia gũkua twaheirwo maguta makarũgamagĩrĩra thakame ĩyo nĩguo nĩ ni njugĩte ũguo tũthome buku ya James 5 kamuhari ga 14 tumenye ũhoro wa maguta na kũhonia na kũnina mehia na harĩ thĩinĩ wanyu mũndũ ũrũarĩte o ũcio nete athuri a kanitha nao mamũhoere makĩmũhakaga maguta rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani good koguo maguta rĩ nĩmo maguta ma representaga thakame ya Jesu nĩkĩo tũraruta igongona rĩ tũitaga maguta tukauga atĩrĩrĩ tukauga and the power of the blood of Jesus Christ of Nazareth wanyita nĩ ndahanda kĩgongona kĩa mũtharaba wa thakame ya mũthamaki ya mũhonokia witũ ti Jesu representagwo na maguta wanyita koguo no tũrutaga magongona ma thakame ma kweheria mehia rĩu tũtitũmagĩra ndũrũme na ng'ombe tũtũmagĩra maguta makĩrũgamĩrĩra kĩ thakame no ĩyo ti njino rĩu ti igongona rĩa mahaki na Ngai nĩ arauga nĩ arenda magongona ma mahaki na nĩkĩo erire Malakai kahinda nĩ gagakinya Juda na Jerusalem nĩ makandehera magongona marĩa ma njino marĩa mahaki marĩa mangenagia koguo rĩrĩa mũraga kũruta magongona ma mahaki macio makenagia Ngai nĩkĩo mathĩna maingĩhaga na bũrũri ũyũ tũnyitĩrĩire atungati arĩa tũkoragwo kĩrĩma both the Agĩkũyũ elders and the altar of the body of Christ tondũ acio nĩ ahonoki amwe nĩ nginya nĩ akanitha PCA arĩa marũmagĩrĩra watho wa Ngai tiga wa kanitha in fact our chief man ũrĩa rĩu ũrathaga piũ harĩ ithuĩ tũrĩa ithuĩ tũheagwo ndeto mũrathĩrwo mũnene witũ wa kĩgongona gĩa Kĩrĩnyaga nĩ senior elder retired wa PCA na nĩ Ngai wandũmire kũrĩ we tiwe niĩ ndiathire kũmwetha hihi nĩ Ngai wanjĩria mũthuri mũna na akĩnjĩra ũyũ nĩ mũgambo wakwa nĩ araragia nĩ tũrĩ timũ nyingĩ o timũ icio itũ mũndũ nĩ arĩ role na nĩ ndĩ yakwa niĩ ngwĩraga yakwa nĩ kũhanda magongona na kũrũa na magongona nginya marogi so
kigongona kiu ri ni kiahandirwo Bible ile Ngai ni ahandagirwo kigongona ni tuona nginya Jakubu ni erirwo athie that is Genesis 35 tatuthomere verse 1 ukira wa bate uthie Bethieli ugature oku na wikire Ngai kigongona ku na wakire Ngai kigongona ku rugamo hau wakire tathina mbere gwani ni kweria owe uria wa mwiriire riria worire Esau muru wa nyukwa hindi iyo Jakubu akira andu a nyumba yake ona andu aria othe mari hamwe nake atiri etherai Ngai eheriai Ngai cia kungi iria iri thiini wanyu mutigane nacio mwitherie murutire rugamo hau kogo ni ahandire kigongona magongona macio ni mathirire Jesu akua na itereria njohi wega na naitereria maguta ona kwaruga ndibei yes naitereria maguta na turago ndibei ni njuru haya makakiuga ni Old Testament tuthie Mika 4 ri kamuhari kamwe nginya 2 ri na ni tuguthoma yugite atia matuko ma kurigiriria ni gugakinya atiri kirima kiria nyumba ya Jehova yakitwo ni gaikara kirumitio kia gararite tucumbiri twa irima iria ingi na gitugirio gukira ithunguri iria ingi na andu riri nikuo iria ingi na andu riri makamomokagira nacio nduriri nyingi ithie kuu ikiugaga uu atiriri ni twambate tuthie kirima-ini kia Jehova tukinye nyumba-ini ya Ngai wa Jakubu niguo aturute uhoro wa mithire yake na ithue tucoke guthiaga na njira ciake na gukorwo Sayuni ni gukoimaga utarani na uguo Sayuni gukoimaga utarani naguo uguo niguo uhoro wa Jehova utambukite umite Jerusalem nanyita kuma Zayuni ni gukauma watho koguo thuko cia muico ri ni kwari kume watho watho ucio ni uriku ni watho wa uthamaki wa Ngai uri okehanda na kai Jesu ni atira tuhunjio uthamaki ucio na ni akua na ni ariuka tondu konda ariukire utigire uhoro wa uhonokio ariuka ri ahunjia ni mokire otaria mari umuthi makihunjia na makiongerera maundu mao no wa nginya kundu kufaraugaga ucio uguo ni mugambo wakwa uyu ni wa Ngai makihunjia na scrolls ikiandikwo Bible ikinya kwandikwo ri nake muvi akigira nyamu ingi cietagwo Hebrew nie kuria cirutite tondu tigwe ciandikitwo ni Paulo ndangĩandĩka matuhu macio mothe me hau buku ya Hebrew itwiraga ati nginya uhoro wa Ark of the Covenant ni obsolete igatwira Jesu ni aninire watho na Jesu we mwenyewe augire atia watho ndukauma gaturumo nginya thĩ na igũrũ cigeka atia nake mundu mwandĩki Hebrew atwira ati watho ni wathirire na Ark ni obsolete riu ri mahunjia matuhu maya mothe ri uguo mahunjagia noguo ahunjia muthe mahunjagia uguo marahunjia matuhu mero uthamaki wa Ngai ni twaritie muno we Biblia-ini no matirera andu kuri uthamaki urahandwo guku maramera meterere mathie iguru nake Ngai uga ni arahanda uthamaki guku na niguo Biblia twirite na niguo rathi wa Gikuyu twirite no rathi wa uthamaki wa Ngai raini iria ndagereire nie nderirwo nie mathaga ma kuhanda kigongona gĩa uthamaki wa Ngai nie Agikuyu ni moe ni gukahanda uthamaki wa Ngai bururi uyu na ni meritwo riria turia twa hungu ni hokaga mabatataga maithatu turia twa hungu tukambiriria muihuro noguo uthamaki wa Ngai ukambiriria kwihanda na twambiriria kuihura 2012 riria tukambiriria kugwa niguo mathamaki mathi makambiriria kugwa na mambiriria kuhwa 2021 mundu ria wathire kuruta igongona nigetha mai mambiriria kwambata ni ndigutwara no mundu ria na ni uria mutumia turari nake no ria nako wathire igongona ria mahoya nigetha ciambiririe kuhwa ona ni ndamuheire tigiti na igongona uria rutirwo riki Nakuru rĩrĩa makambĩrĩria kũhwa nĩguo mathamaki mathi makambĩrĩria kũhwa o ũguo ũrona magĩthiĩ nĩguo mathamaki mathi marathiĩ magwĩte nĩtũgũkinya ũhoro ũrĩa kũrathiĩ na mbere
koguo ri nie ndaheo ni mundu gwitwo Ngatia wa Buthia na kenetwo no wa mai wa mugo wa mai wa mugo netwo ni Maina wa Mukere na wa Mukere nengeretwo ni Macharia ndikanetagwo Macharia wao ndikanigithwo something like that na kecuru mathaga macuru mathiete magathie magoka magathie hindi ya mugo wa Kibiro nie ngirwa atiriri na mugambo ni athuri cio maneire mathaga maya kihumo kiamo ni Ibrahimu aruta igongona na nimo mokire makiruta igongona na Jakubu na nimo mokire na ithanduku ria maathani na nimo maturaga marutagira Ngai kigongona oguo ni mugambo ria nderirwo ni athuri aria maneire mathaga mothe njiri ma kigongona kiu gikiri nyaga kiu tuona kiri buku-ini ya Mika 4 kamuhari kemwe ngina 2 na tuona ke buku-ini ya Sefania andu magakiuga atiriri ati horo amagongona ri no wathirire nake Jesu ri ahujia ahende o disciples marikia kuhujia ri amwe mongerera matuhuta ahujio muthi ri akiona thi ni urire muno Jehova Ngai ri oe Murungu mwene nyaga ri aikarire giti-ini giake giothamaki in the mount of congregation kuria gwitagwo Olimeta ko na mucukani ndakinyaga ko kigongona kuria Olimeta ukoragwo na Jehova Ngai Jesu athuri 24 na nyamu ire muoyo nocio cikaraga ku Revelation 4 verse 4 nocio cikaraga ku ari kuo ri ni arorire thi akona ndu ni mambiriria gutebeba ni mahunjirie maundu matari mama agita Jesu ndero rehika hekaru hekeria hiara kiyo Jehova agita Jesu akimwira Jesu maya nimo maundu magathie na mbere kuma riu nake Jesu akioya muraika akimutuma kuri ndungata yake Johana ari kuria Patmos Johana akira Johana atirire Johana ndatumwo ni Jesu eritwo ni ithe Jehova ati maya nimo maundu magathie na mbere wa mbere augire akiuga ni ngacoka na ngoka na itu na ndoka ni aria matajeketie ni gucakaya magacakaya Jesu agikuruka oguo aria tumwitikitie ni tugakena aria matamwitikitie hinya na murumo ria agoka agoka na hinya ucio ni acokire kiuga atiriri twambe turore hangi turathie to niho turathie akiuga ni gugakwo kigongona tathoma Revelation 11 kamuhari kemwe nginya na 4 no thome ta mundu athomete Gikuyu primary to ne juni wathomete Gikuyu primary tondu iyo verse ni very critical tondu ni mugaga Jesu ni okire maundu maya ni mathiri ngicoka nginegerwo muti wa guthima uhana ta muthegi ngirwo atiri thie ugathime hekaru ya Ngai hamwe na kigongona na utare andu aria marathathaia Ngai kuu no ndugathime nja ya hekaru haria haikaragwo ni andu a nduriri ndukahathime ni amu ni ha nengere to andu a nduriri aria makarangira itura ria riu makarangiriria itura riu ria ritheru mieri 42 na riri ni ngahe aria akwa aria eri uhoti wa kuratha matuko 1260 nao nio king mehumbite nguo cia makonia he mundu agira kuhumba nguo cia makonia ni buri wathoma mehumbite nguo cia makana mehumbite nguo cia makonia thie na mbere aira acio eri ni miti iria iri ya mitamaio na miti iria iri ya kuhangirwo matawa aria marugamite mbere ya mwathani wa thi mundu o wothe ungigeria thukia mwaki uriumaga tuno-ini twao kainainia tho icio ciao ni spelling mistake so Mika ri ni ugathuku cia muico ri ni gukahandwo hekaru ri hekaru ni kigongona yeah. na ndorere ciothe ni gokaga
na kuma kere hekaru-ini kirima-ini kiu ri nigo kauma watho mweru na utarani kuma Zayuni ni kirima kia Ngai na utarani kuma Jerusalem ni the city of God koguo Ngai auga Nyeri ni city of God kana auga Nairobi ni city of God kana auga Jerusalem no mahunjia ri ni mariganirwo makambira kuhunjia uhoro wa kwambata nirio Johana erwa atiriri na thuko icio cia muico oria mikarathite ri ni gukahandwo kigongona na ni gigathimwo na kigongona-ini kiu ri ni gukauma urathi urathi niki ni watho mweru Ngai aheanaga watho mweru naki no urathi no urathi ti maria meritwo maria meritwo ti urathi Ranyita macio ni mataro tondu uria Isaya arathite ri riu ti urathi mweru riu macio ni mataro nego kauma urathi koguo ni kwari kume urathi ungi mweru kuma kirima-ini kiu ya Zayuni na nego gakorwo na ira eri aria makaheana urathi ucio mekirite nguo cia makonia na ni makageria kuragwo na kuninwo no gutire mundu ukamatoria na kanwa kao nigakaumaga mwaki otoria Jesu augire we mwenyewe akiuga Revelation 19:15 ate hindi yo ya muico Johana akionio barathi na munene wayo uria waririini arutaga rurimi uguo rwi na ruhiu na ni raumaga mwaki koguo nake uthamaki ucio Jesu tondu ucio ni Jesu nake ni enderegetagira powers ndungata ciake nigetha ihingie wendi uria endaga tondu maundu mothe Ngai ekaga thino atumagira mundu koguo Ngai angienda gutema mutu uria ndangitema atagutumite mbamaci thii wike ihoya kana atatumite makara thii wethe athuri atano mandutire ihaki hau nigetha momore mugumo ucio nigetha ngurie uthamaki uria uri bururi ucio ni twanyitana muno ni tuona uhoro wa magongona ni tuona uhoro wa kigongona ni tuona itire ciathira Johana ni erirwo ni tuona ni kuri urathi mweru urathi ucio mweru ri wari waki Isaya ni aratha uhoro wa uthamaki wa thayu Danieli ni auga ni gugoka handu ni gukahandwo uthamaki thino utagathira no kanengerwo ndungata cia Ngai neguo Jesu ni okania hunjia uhoro uthamaki ucio miaka 3 auga atiriria muico no uthamaki ucio ni auga ati tuthomire ni Matthew 24:14 ati uhoro ucio uthamaki ukahunjio thi yothe na coka 28:18 agithia augire ati augire uthamaki ucio netwo 28:18 Matthew augire uthamaki ucio netwo na Jesu agiuka akimariria akimera atiri ni hetwo wathani wothe wa iguru na wathi wa guku thi koguo uthamaki wothe uhetwo Jesu Kristo nake ri ungithii uthome Daniel 2 Daniel 7:26 and 27 no riri nigugacirithanio na thutha wa uguo ri acoke atunywo wathani ucio wake ucio ni na kuigura uthoma 27 sore ucio ni Antichrist no aria metaine na uria wa iguru muno ri nio makahe uthamaki na wathani ona unene wa mothamaki mothe mathi wanyita koguo Jesu uthamaki wa neyo ri nake ni akaneo ndungata ciake koguo agathana na ndungata ciake urathi ucio wa uthamaki ucio ri nduri Biblia-ini niguo wari uheanwo thuko cia muico no urathi ucio wari ume hekaru-ini iria iri kirima-ini kia Ngai na kirima kiu ni kiriku ni tuonetio ni buku ya Enoch au ni twaririe hindi iyo ingi ni kirima kiria atwarirwo gatagati gathi mwena irima ithatu cihaicanireire na ici ithatu cirorete hekaru-ini ya Ngai buku ya Enoch na riu mundu akanjire buku ya Enoch ndiri Biblia-ini tondu ngurehire Ethiopian Bible na buku ya Enoch iho uthii thome buku ya Enoch 24 verse 1 to 7 ni gukwira uhoro ucio wothe ati bada ni maguthii guthoma na thome hau ona ndigo tumira ka video ndigo gutumira ndigo mutumira ka video kari muhiki explainite wega muno uhoro ucio ka video kega handu ha words explainite uhoro irima icio ndigo ikiria ka link ke mukui mondo ka link kau nigetha ukongerere tondu he mundu explainite wega ri nikimone ka video so twareka hetu video tuga ni kuongerera twa jino mone ya kirarima na kau gaka ka Enoch timio cia gitariria wega so urathi ucio ukauma ri ni uria uthamaki ukahandwo no urathi ucio wari ume bururi uri kianda kia njui cia Kush
Isaiah 18:1-3 iyo tona thoma maita maingi muno ati kenda wa njui cia Kush oye acio mwe haroi kuria kumaga atumwo kuria kumaga arekio matwaraga ndumiriri na kuja mariaga na ruiro na iro koguo uthathi ucio ri ukauma bururi uyu uthie thi othe koguo uhoro thamaki wa thayo ucio ri Isaiah uhoro wa Millennium Kingdom iri Book of Revelation 21-4 andu magethomere uthamaki ucio turerwo the kingdom of peace on earth uthamaki ucio turerwo the Millennium Kingdom on earth uthamaki ucio gikumogwaga uthamaki wa thayo Kenya urathi waguo wari ume kirima-ini kia Ngai koguo urathi waguo wari ume Mount Kenya na wari ume kigongona kiu kiri Revelation na kigongona kiu nikio twahandire turi Gikuyu na watho wa Ngai na Uhuru nieritwo nginya riria rihagirwo replica of the Ark of the Covenant na Uhuru ni uhoro wa kigongona kiu Kibaki ni oi Jomo ni oi Moi ni oi Muthungu ni oi na nikio athungu wonaga uri akire State House haha toni oi nikio William Holden yageragia ku fence kirima giki na nikio UNESCO irende nengerwo kirima giki na nikio naga kamitha maturaga na thungu nigetha UNESCO nengerwo kirima na Karanja wa Mwangi icio niyo mukui mondo wa kamitha ni akiugaga ni mararie na UNESCO nigetha matue Mount Kenya a cultural heritage maguthio gutua ya nyina eno ni ya mwene nyaga mangikamioya mamenye ndire ndungata ya Ngai uthio mere oguo so urathi wari umeku na nikio magongona maria mothe marutetwo makuhandwo thamaki wa Ngai marutetwo ni ruriri rwa Gikuyu to ni ruo Sevania area ni makadera maruta make andu acio mari kendare ke njui ciake ciaku na Ngai kuma tene ni yoga ruriri rumwe agetugiria na ruo na Gikuyu kihanda kigongona ri uhoro wa end time revival tu wa Gikuyu wi wika unengeretwo bururi wa East Africa koguo East African ciana cia East Africa bururi wa Kenya na Uganda na Tanzania ni uritwe komwe nio makarutaga arekio mathie mageke atia mathie magatware ndumiriri na mo magongona maya ri marutagwo no Ibrahimu erirwo aruithie murio na kigongona kiu gitikana thi Musa arega kuruithia murio Ngai akimira ni gukuraga akuruithia murio nigetha ukorwo ukinyete level ya guthinjira Ngai akarehe marurume na mbura no ngoro kinyo imuru no nginya kuru uri Abraham koda na Abraham erirwo atiriri aruithie u ciana ciake na servants ciake ciothe na aria mamurutagira wira koguo wanarua ono gikorwo tari Mugikuyu no urutire Ngai kigongo no utari muru ndubatire kurutira Ngai kigongona iyo ni Biblia mundu aria maikarire Council of Jerusalem ri makiuga kurua it is not necessary ni watho wa Ngai makararirie tondu Jesu augire atia gotire watho ubataire kurutwo gaturumo koguo aya ma apostles ri ni maragia maundu mao otoria hujio muthi maraikara magoka na sheria makera andu no watho wa Ngai na no watho wao gotire handu Jesu augire irua ni riathira gotire mugambo wa Ngai waugire irua ni riathira ni andu maikarire Jerusalem matongoretio ni Paulo tondu Paulo arahunjiria Gentiles na Gentiles uthio thome book ya Romans 11 from verse 15 to 21 they are not partakers to the Levitical order they are branches tindi ndandikireo no Paulo ucio wandikire we mwenyewe arikia kuhunjiria andu na ni amatebebia ri agithie akiandika book of Romans 11 verse 15 to 27 so nigetha uthie Levitical order ya kuhunjia ri watho wa mbere ni kurua koguo akondu ri mururi to uthio kuri muthinjiri Ngai no hau tiho tuma tona atiriri urathi wa muico wari umeku neno ekatura atiriri nginya Roma ate Israel their heart has been hardened niko matari metikira Jesu tamu andu mugaga Israel matari metikira Jesu tona ngore yao ni omirio makadelivo when the last of the Gentile is delivered na deliver akaumaku koguo mundu agathie kuhonokia Israel akaumaku uku uri okama hunjirio honokia akaumaku uku koguo uyu niguo bururi wa revival na nigo wahandeire Ngai kigongona no rathi wa muico wa thamaki wari ume bururi uriku uyu ne umite niko turaga na roti
na indo korwo na profit ingi muno ndimona nginya gwa gitonga hai na itugo ndikure heire ingi muno indo maiguite muno na ni ri urathi ucio ukaga kuri ndungata cia Ngai iria kirima-ini ri ni mumemerekia koguo ndu icio heanaga ti cia Wambugu Nyamwari wika I represent the Mount Kenya Prayer Warriors and my friend we are many athuri aria kokuria ni 12 the altar of the body of Christ the altar of the body of Christ eri mutito with the etagwo there are 28 such shootings in the whole world they are to eonaga mutito altar eo ni the main altar togotona Bible-ini na niko rathi wari ume na niko nguraga njaragia mugambo wa Ngai na tini heagwo ndi wika Neguo koguo ria ndiraria ri njaragia horo wa marathi maingi ria ndaugo rotha makio kwa andu ndi onge nditubaririe urotha makio kwa andu ri njaragia mugambo wa Ngai na mugaji wa Bible heagwo wa Mbugu ri wika no ni ndatumirwo ngahandire Ngai kigongona it is an honors na ndiari special na ndiarirwo ngambiririe kanitha na ndiarirwo ngambiririe movement nderio njere athuri agikuyu mahande marikia kuhanda November 15 December 3 ngero gethe disciples of Christ not Christians most of the Christians are liars and they are deceptive na ni aganu ahujia uraro muhujia nathi gukunurwa ri bishop na araire kwa mutumia utari waku ni mumaraya mutumia uta proclaimete no waku ni mumaraya the moment you ga pro ikono igete side chick ucio ni we ni wa mumaraya ona tondu uri mumaraya ukorwo ni igete muhiki na ndumuraceirie na ni mukomaga nake we nake muri maraya kogo tokoge no mutumia mumaraya wewe mundu murume mumaraya no ria ni mutumia mumaraya no ri bishop no rathi gukunurwo umete kwa mutumia utahikitie mumaraya wewe mumaraya bishop mumaraya na mutumia ucio ni mumaraya no go niguo kurathie thino ahujie maraiga hiki ati mahana Suleimani Biblia 2 Timothy 3 kuma kama hali ka mbere you get an overseer bishop must be a husband of one wife ona ndone toge na concubine kogo ri wonaga we muhujia we na concubine wewe mumaraya kogo nduri muthinjiri Ngai wewe mumaraya na icio kanitha Ngai ni arani na kuma next year riu ni twarikia hau na ni ndarikia etagwo Mukui Mondo so Ngai aro murathima tumago ku gikaro gia Shaka na mwathani ria atema njire ngi no tuguka na tuke with one condition iguru ria ria Ngai ataugite gukundu gutuona asanteni sana Eroli tunogikorwo wina kiuria giothe hitukira namba iyo yakwa nigugu connect nake tondu maundu mamwe twaragia guku ri ni terms and conditions we know terms and conditions koguo Ngai aro murathima na mwike twakena ni inyui God bless you asante thank you muno thayo